Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año, felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you an Merry Christmas. I wanna wish you an Merry Christmas. I wanna wish you an Merry Christmas from the bottom of my heart. Take me one more time. Oh, Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año, felicidad. Yeah, yeah. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año, felicidad. Yeah, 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 yeah. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Merry Christmas. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Shua Christmas time be the once a year, so this day have no fear. Just wanna have fun, but don't drink too much rum. No way, no way. Yeah, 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 yeah. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Woo. Feliz Navidad. Prospero año, felicidad. Feliz Navidad. Hey bwana, Feliz Navidad. A Tropa Vibes, a reggae cover. Hey, Marlon Clarks. Pero Aroritago Feliz Navidad. Reto ikimutugo. Na reto igua maita maigema tukaigua kwa nuga mutanariko wa kindu gigwitwo Krisi. Ro Feliz Navidad. Roko original ruine tore mundu etagwo Bonnie M. Today. Kalete hau. Leo karibu sana tushwashwe tu hamwe kwambiriria leo ginya cia hade thaa imwe hwaini guko ceceni hakuhe nawe oluto guko nyitogani turako nyitogani tukigira kiumia officially gya kindu gigwitwo skuku. We are overly excited and tondu ona ti maundu manene kuri ni ati toya gukorwo twina buthi toya gukorwo tugicemania na andu aria tuterigaine toya kugia na ihinda o inini tu ria guikiria ninge kugobana na arata undu umwe na family. That alone ni itumi njiganu cia gukena na gukenereruka. Ariu karibu sana tariki 19 Disemba mwaka wa 2025. Tushwashwe tu hamwe muthenya wa Feel Good Friday. And indeed you're going to feel very good. And tondu hatari ganja ni tugira horo kiumia kia muthia mbere ya tuigirite kiumia gia Krisi. In the meantime, karibu ni jitagwo Njuguna wa Irimu. Jitagwo Karwimbo Mukurino ndo mutimia omwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Merry Christmas. Christmas to you. Umuthiri
Merry Christmas man. Umuthi no nyende twike show ino tutheranire ngoro One hu ni mwisho wa mwaka nigetha Kristo agiciarwo ri aciarwo kuna ngoro-ini citu. One hu Ngwendaga atiriri umuthi kono witikire umuthi ngwendaga tutheranire ngoro. One hu kaundu wikoru njikite mwaka uyu ri tukarie gathire theranire ngoro tutikae kuhinga mwaka twina kaundu tuhithanire niguo ndina confession confessi hindi atwathiite gwaku ri kinjira ni ukuheka guku ri na niĩ nĩ ndeheire kamwe. Nakwĩire kamwe nawe ũkĩhe kamwe. Ndeheire kamwe. Rĩrĩa wathire gwaka katoni ũgĩtiga wanyitĩra kagũkũ rĩ, kau kangĩ ndoire ngĩikia ngari-inĩ. Ngĩikia ngari-inĩ ĩyo yaku na gũkũ thutha. Rĩrĩa wokire rĩu twakinya hakwa nĩgetha we ũthiĩ ũkĩnjĩra thiĩ hingũre buti rĩ, ndaumire na twĩrĩ mũthuri. Kamwe geka box-inĩ ũkuĩte ũtagatarĩ kĩndũ na kau kangĩ ngĩonaga. Ĩno katoni ndigũtiga hau kenjige gũkũ Thuri thai. Ya macio nĩ marũtũrĩko. No nĩ ndĩmahereite. Kaũndũ ga kerĩ. Hĩndĩ ĩrĩa waugĩte nĩ ũraigua wĩna homa ndũgũka wĩra Jeff ekwĩra no nginya ũke rĩ, nĩ ndamwĩire ndũrĩ mũrwaru ũrenda gũthiĩ gwa tata wanyu. Nĩũrĩte maita maingĩ atĩa? Aca no ndamwĩrire ũhoro wa ma ngĩmwĩra nĩ ũranjĩrĩte rĩu ngĩkĩmwĩra we ũmwĩre oke ona aremwo nĩ wĩra oke aikare o hau homa ndĩngĩũraga mũndũ tondũ wakĩnjĩte wenda gũthiĩ kuona tata wanyu. Ndatĩrire na nĩguo na igongona rĩarĩ inene mũno gwake, so ngĩmenya ndũgũthiĩ magongona ũkarĩe nyama na ũnyue mĩratina rĩu ndigĩte gũkũ andũ nĩkĩndũnĩhagĩra kuma kwa Malaysia. So kangĩ ka mũico tiga ngĩkorirwo harĩ kangĩ ndĩrariganĩrwo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa watete mbeca rĩ, gĩcoka ngĩthiĩ alfajiri ngĩkorora na kanyũngũ rĩ, mbeca icio twahũthĩrire ciarĩ o ciaku na wajugagĩra pole icio ndakũgiragia nacio maithori. Kĩrĩa twekire twarĩire o gakuota nĩ niĩ njũĩ kĩrĩ one hũ ndakĩhũkuru no tũu nĩ tũndũ tũngĩkĩaria amicably na tũgĩthiĩ. Wega nĩ kuga nĩ njĩkĩte ũguo ndirĩ na mahĩtia maingĩ no makwa nĩ manini kĩnamba no nĩ manene damage. Ũkamũthuri haya hĩndĩ ĩngĩ rĩ wathiaga wĩra Mũrang'a rĩ ũgĩthiĩ kwa MC Mũrang'a nĩ ndahũrire gathimũ na mũciĩ gwaku ngĩra Wambũi atĩ ndamũhũrĩire na namba ĩtarĩ yakwa ngĩaria ta mũhiki ngĩmwĩra atĩrĩrĩ no tigane na karwĩmbo nĩ wakwa rĩu tihĩtia ingĩohera. Ihĩtia rĩatũmire Wambũi na akome gĩtĩ-inĩ wiki ithatũ rĩ, na agĩcoka akĩboci tũthimwo maita matatũ marĩa oficio. Ndawĩrire atĩrĩrĩ no ngone waku rĩ ainũke gwaku ũmũthĩ ndũrainũka nakũ. Ngiuga atĩrĩrĩ nĩanumire mũno. Ngiuga atĩrĩrĩ tondũ ararĩ o mũritũ rĩu ndarĩ kũndũ angĩragĩthiĩ handũ angĩthiĩ mũritũ na atĩrĩrĩ hau no wathũkirie mũno na atĩrĩrĩ rĩu ndingĩkuohera nĩ ũkũnjohera tũgwetha thuri hau tondũ rĩu nona nĩ mũciĩ ũrathũkia. Aca no ndamenyaga atĩrĩrĩ ndarĩ handũ angĩthiĩ. Aya rĩu rĩngĩ ndĩraihĩtia rĩngĩ
ore yothe ingiera gukwira we mundu aca ndikuhitiirio ndungi ati ndungi no hau riu ihitia riu riaku ni ukuria mburi ni ukuria mburi tondu riri tondu ona ni ri no ndakuohera na tu ni guthera ni ngoro guku niki guku na no wakiheire ona ko ndakuhoire igire no ungiakiheire thino mahitia maria ndekire manene no gutuika no ndiamenya ni we kinyaga yenda kuga ari njomo nonaga njomo ri njomo ni kamukora niki njomo gakoge kamukora niki njomo twikire atiri tugithi gwitu nyiri ngiheo gicogo kinene ni mami una gicogo kiria wandeheire ria mbere riu kiu kiari kinene gukira kiu tiga gicogo kinene atia mami ari wiru ngiarutaga tiga gukiheire kiari kia bathi heo ni mukuru njomo aroro ugu agatemeka ijira atiri karibu koguo toni ndina mihera ri na jogori no jogweno ri ni brother ya miere no na nicikinyite kuini breed muno na ndirenda tu akinya na ikarengia tucumbi tunini koguo uyo thie na njogo eno tuguthi nguhe njogo yakwa na ni nene nita maita meri matatu meno nguhe uthie uriyo na ni ri ino ya kinye gwakwa ikinya kinye wona yarikia gukinya ta mweri umwe ri uke tugure gacogo kanini riguthiurie no tondu ri ngiona ekiri nguru na ndemutego mwega ucio niguo muthurie na no muthurira kiugukagwo ri tugikiuga atiri na twanyua muma na ngigererio haria Roysambu ngigererio Roysambu akihinda tukombe tutu ani ngigurirwo ndawa ngihinda ndawa na ngirwo tukundanire na tugika uguo ni gukundanarie ukundi uguo rarie ngunde uguo ngirwo muma athuri maneka uguo ri ndungiugukwo ngicerithirio o mundu ta wa igiri ri riu ni tuinuke na tondu gukindekia barani riu ni hindire gakombe ukunjire muci nigetha thie ngikurutanira ki tucenjanie njogo akiuma ri twakinya hau hake ri nitie kirema kuhinguka ria muico ikihinguka aca karia kanini gakihinguka o kamuromo karia kanini uguo riu nie ri ndari na gakari ka my brother ndahoete ka kimwana kia my brother gigwitwo ruhiu orehu ko ndari na kumenya ruhiu ndu gukimenya riu nie ri ha ni kugaruruka ndiragarũrũka na ha njomo ni haceke uguo riu ni njereirwo biu na ni nduikire restless no ndiraigua na kuthithia drink Jomo ni kururania njogo ni yarehirwo no ni utuko ri gujia buti ngigucia buti njogo ege na ni ngikura muthuri ni ndagikinyire muci ugithie kuruguria reke ndute njogo ngai Gagite yabite kamunyuka guoya wa gitingo kamunyuka guoya wa gitingo wona gathuri gathurire ha ira karurua ukamenya ino irarithagirio gwa thungure akomaga na nguku ikomete na thungura piu no ya waniro mburi kana kwa mburi yani nguku ndio na kariri ona karia kanini kahumba naguo ni mwathani tigathiriri wa kuguo ni murithi
nginya kariri kara kanini uguo makahumbagwo nĩ mwathani kamwene ndĩrĩ ngĩmenye no Wambui na amĩona nderia macoke marie na nyina nĩ gũkũrehe thĩna nyamũ ĩgũthĩnjwo ũtukũ rũcinĩ mokĩre makore nyama na ndĩmĩhagĩre njoke ndĩmĩtinangie tũnyama tũnini ũndũ matakamenya gĩkĩrarĩ kĩero tondũ nĩ agũthima ũrĩa kero kaigana ngĩona ũyũ maria na nyina ũyũ nĩtũkũhĩtania ndathire ndĩmĩthĩnjĩte no nĩ ndĩreyũmĩrĩria atĩrĩrĩ yakwĩkire okũrĩa nũma yakĩrĩ marambuca ũguo rĩu ndamenya kũnengera Njomo kĩndũ 300 na akĩarute 3 rĩu akĩgũre agũrire gacogo kanini rĩu rĩ wiki ĩtanathira rĩ nĩ ndanyitwo nĩ mũcene akengageithie ngabu o kwa Njomo kagomanire na kairĩtu gagĩita mabuto nakorire nyamĩra kĩo kĩara agĩita mahuti nako karĩa kanini getagwo karini rĩ gekĩrĩte tũguoya twa njogoo njuĩrĩ-inĩ rũguoya rũu mani rũroka rũkahutia thĩ rĩu kahana kamũnjaruo kamũndũire rĩu kareka ũkũ Njomo nake rĩ arehura o tũmaguta kari kũhuta wahuti njogoo ya mami rĩ ndĩigana gũkinya na ndĩigana kũrĩo nĩ the intended people no he's clearly a thug Njomo is a thug nĩ akũhĩgĩria mũno arĩ ndĩngĩ twathiĩte na gũkũ rĩrĩ kamae tũgathiĩ tũkaheo maringa manyama tũkaheo maringa manyama rĩu tũkĩinũka rĩ tũkĩrana atĩrĩrĩ tondũ rĩu nĩtũikarire mũno nĩtũ-extendire debate nĩ yagĩrire akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũngĩnegara kanyama kamwe harĩa karugwo rĩ tũrĩe rĩ ithe iringa rĩrĩ rĩngĩ to tũgayane ngĩmwĩra ĩ hau nĩ hega ngĩneana rĩakwa na mwanake nĩwe waringĩirwo mũgũgũta ndiamenyire agĩthiĩ ndigana kũkuana na mũthenya ũyũ ũngĩ ũkĩmũria nĩ bunjo ndenda kũng'athũkwo cia nda nĩ kĩĩ cia gũtinda ũgĩtũmanĩra mũndũ irio cia nda ũgagĩkira ndũkanende thaa 10 na ndagĩka 50 ya ndagĩka 10 mbere ya thaa 11 cia hwainĩ. Hello by the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we will, when we remembered Zion. By the rivers of Babylon.
Bonnie M. There we sat down and we sang when we remembered Zion. Rivers of Babylon. Right, it's 1979. It's a really old song. Is that old? It is extremely old. Miaka ine nori. 1979. It is long before any one of us was born. Oh yes. It is 1979 is a very long time ago. Yamaruta wira guku 79 nire. No gakudio kanini tu kagikoro kari kuo. It is true. 1979 ire twali horo wa miaka irarora 50. Nitwerekeire 50. Yediro etigetie igana ina. Ina. Etigetie na mundu na miaka 46. Rounding off to the nearest ire. Ina wa 50. Wa 50. That's some time back, eh? Ndwa yole amari mbere. Gai ni ginya sound. Ginya sound. Ya bushi au ishi akiri hedi ya Nyamatonyo mene. Okay, Kenya gani bitu shokagia thutha tukoragwo mbere. Kenya tukoragwo mbere. Na Kenya ri in several aspects. And we know it is only politics that we are backward. Politically. No political. But you know, political backwardness irehaga social na economic backwardness. Ginya emotional backwardness. Muguikara thutha tu tondu politically mutire mbere. Hari undu tukoragwo tutageretie. Ngai agoka na kiundu gigatuiga world map ine. Tugo twaikarite oguo gutari undu thirauga undu wigie Kenya ngai tukarahimbiria muti. Ngai tukahimbiria muti. One kiu ngai oguo. Turufena. Twaikara ningi umuthiri we woke up to the news. Hari mwanake witagwo David Munyua. David Munyua. Ya hotana dati. Thi ngima. Thi ngima. Yes nerere. Ne ikereka ria o mwaka ria mathako macio mandati ikereka riu retagwo atiriri retagwo PDC World Dart Championship. Jabeo ni akuma kure Nyandarua by the way. Riu betika icio cia PDC ri arari finalist mena kadege akuma gwetagwo ataku kwao kadeo. Yani ni makahura kwa uyu kwa na kwa Denmark na kwa kadeo. Riu kadeo ri ira niwe hotanire kiria. Nona as a country we are in the world map. But yes, effort wise ri gutio rutu wikite. Ahana. Kadeo da meiguite ndingi. Ikiuga ni rageretie guthi kuona mundu umwe mutongoria umwe wa guku bururi. Sponsor guikia ndati. Ikiro ndingi sponsor guthi guthake ni mithako ya irabu-ini. Mundu umwe mwega wa mĩrire ugu. And you know individual issue ni individual sports. Yes, that's an individual sport. Ni thako ria mundu kiumbe. Ni mundu kiumbe we mwene. Ni skill yaku we mwene. Mundu cio raikia ndatire. There is no much difference na mundu raikia itimo. It is true. There is absolutely no difference. It is teamwork. They didn't have difference na mundu ratengera. Mundu ratengera niwe no kamuna gitengera inyue. Ni wewe. It is your individual effort. Rule. Ithuire mwene tuikaraga ugu Ngai agaturora. Mali agatuiguira otha. Mwathani akaiga hui matwana twako. Ngai mandu aya mamacambire. Igwa mari uma woi State House kula tuike huthirite bia cigana. Oi mai. Igwa ma ate waranga State House no muhako heo ga 10. Igwa ma atu ngiri 10 o mundu ngiri 10. Na ndugathake na bia icio. Ngai agatuiguira thoka igwa. Kende matumire turubena. Tagiciria delegation ina andu ngiri 10 o mwake heo ngiri 10. Tashiri ne bia hana tatia. Milioni gana. You know it would be it's a mountain of money. Ni pesa ici karima. Aiko na atogitua kuhutithio mundu okiria mundu 10 na tuliana ni ukuona okabote gatingi kujo ukahuta abana gatingi hutania karago cia thutha ikuhehaga igakuheha Yo ndikenda kumenya mbeca ni nyingi rora kana irire thĩinĩ nĩ irakuhĩhia irio igwa mundu akuhutithia mbia itarahutania ri acio ni ahutithĩtie kuma 30 njoka na iguru. It is true. Mbeca citangĩthwana ri it's quite good money. It is true na atiriri Jabewe gwitwo Munyua ri
He's coming home. Arokari. Ndio arokari. Tondu nĩ ndĩrenda tuoe kĩrĩa ona nĩtũkwaria ũhoro ũcio ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Rĩrĩa tũmũbangĩre ka homecoming kega. Arahũndũka gũkũ rĩrĩ. Arĩ 169 million richer. That is now my brother. Yes. Ona rĩrĩa ũkĩte gũkũhonjwo rĩ ndũ nĩ ndamanyitithanire na cohi. Oh, is it? Oh yes. Gutakĩrĩ handũ mwainĩ na cohi wa itha Faith. He's most definitely your brother. No, I am the one who connected. Muno. I had this connection. Niĩ ndathire ngĩmwĩra rĩu ũka twambe tũthi kũrĩa Inoro. Ngĩra cohi rĩu haha harĩ mũndũ kwenda nake cohi ndakĩrĩ maũndũ maingĩ. No kũnjĩra njĩrire nĩ sawa. So ngĩmoya ngĩmanyitithania. Na it's a journey. Ni mũndũ ũgũkĩmenya kuma ũgatenange. It's a journey. Tabe tuigue matemo. Mari mathaa 11 tucokererie na tabarĩra ya Shua gĩthaa gĩa kerĩ. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwembo Mũkũrinũ na nĩ niĩ brother ya mũnyu ũcio hotanire gũikia. Nĩ thaa 11. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ũgĩnĩ mũtare Inoro FM. Inoro hwainĩ. Amukira ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, matemo ma mohoro. Ũici wa irio mĩgũnda-inĩ no ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria matũũra-inĩ ma Kĩmarũri na Karinga Mission mwena wa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu. Arĩmi makiuga aici acio makoretwo magĩtabania wanangi mũnene mĩgũnda-inĩ yao. Maugĩte ndũma, makorobia hamwe na marigũ nĩcio mehokaga kũmahũra njeki kĩwonjoria, ĩrĩ kĩo kĩao gĩkoretwo gĩkĩũrĩra thĩ thutha wa indo icio kwĩguna na ekinaĩ. Mwandĩki Werwa Mwangi nĩamũrĩkĩte makaya mao. Kwĩhĩrĩria kwa ũici wa irio mĩgũnda-inĩ nĩ gũthiĩte na mbere na gũtũngia aikari a matũũra ma Kĩmarũri na Karinga Mission Gatũndũ ya mũhuro kĩgirĩko kĩnene, amwe gwake marakora mĩgũnda yao yanangĩtwo nĩ ekinaĩ. Njĩtagwo Teresia Waithĩra wa Gĩthĩnji na ndĩna kĩeha mũno tondũ kũrĩ andũ marokire gũkũra ndũma ciakwa ciothe ithĩ na ndĩretereire ngũrĩre ciana ciakwa cioka thigũkũ na gũtirĩ kĩndũ matigĩtie ona kĩingĩ makũrĩra. Mĩkora itoĩ kũrĩa ĩroimire na gũtirĩ guoka ũndũ ũngĩ ta ũcio na ndĩ wa Karinga Mission nĩkuo gũkũ. Arĩmi a marĩ na ruo rũingĩ ngoro maugĩte makoretwo makĩrĩma no matirĩaga amu cigethagwo citarĩ ngũrũ. Mĩkorobia kuma rĩrĩa ndahandire ndirĩ nderia ngĩrigagwo atĩrĩ andũ a maiyaga metagĩra mũndũ ahande rĩ makiumaga na kũndũ tũkĩmenyera ũrĩa tũgũgĩkwo arĩa maiyaga tũngĩmamenye. Harĩ twajĩtagwo wa mũgũre nĩ tũraigua ũru mũno tũkarigwo ndũma ici nĩcio itũteithagia na nĩcio itũheaga kĩrĩa tũrĩaga na tũnyuaga, no rĩu twĩ gũkũ gwitũ miceni tigathiĩ ikenjwo tukũ wa ũmũthĩ ikamunywo ikĩteangagwo mĩeũ ĩkĩanangagwo ĩkarengagwo ũru na ndũrĩ tũraigua ũru tondũ nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ twĩkĩhandagĩra andũ magacoka magatuĩka meraraga makĩiya. Nĩ tũrenda kũmenya acio maiyaga nĩa tondũ tingĩtuĩka tũrĩthia tũgatuĩka atĩ tũrĩrĩmagĩra andũ tũgakua thumu tũkandĩkana na hĩndĩ ĩyo andũ nao magatuĩka atĩ nĩo marĩũkaga gũtũiya. Nĩrĩo twĩtũmĩte ngoro ciao cina mekũna makiuga irio cita marigũ, ndũma na makorobia nĩcio makoragwo marorete igũrũ nĩguo megĩre kĩndũ mũhuko, no rĩu matigĩtwo mekonotete. Niĩ ndingĩmenya thaa iria marokire tondũ nĩ haraihu na mũciĩ, mũgũnda wĩ haraihu na mũciĩ tondũ mũciĩ wĩna gũkũ bara na gũkũ nĩ ngurumo, ũguo niĩ ndiũĩ marokire thaa cigana. Niĩ nĩ kũmaka ndamaka njũkĩte gwetha kũrora ndũma ngakora gũtirĩ kĩndũ ingĩkũrĩra ciana ciakwa. Ihoya rĩao nĩ kũrĩ honge cia ũgitĩri na wathani wa matũũra makũrĩre maitho arĩa marĩ thũgũrĩ-inĩ ya magetha maya amu nĩo makoragwo makĩenderio nĩ tũrĩa nĩme. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Ndung'u kuma Kĩmarũri na gũkũ nĩ tũrarĩte tũkĩiywo ndũma na rĩu nginya nĩ tũrarigwo nĩ amatũiya ndũma. Tũrenda ũtongoria wa matũũra ũtũrorere ũhoro ũyũ tondũ rĩu nĩcio tũrorete igũrũ na rĩu nginya rĩu nĩ tũrarigwo nĩ atĩa to nginya marigũ no maraiywo bataru mararĩte magĩtũiya ingĩ makakũra magĩtiga igũrũ. Rĩu ũhoro ũcio nginya nĩ tũrenda ũtongoria wa matũũra tũrorere ũhoro. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma Karinga Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.
Ũnyitanĩri wa thirikari ya Kenya na thirikari ya Ngeretha harĩ gũtuithania macira marĩa magomeire mbirarũ cia Ngeretha iria ikoragwo gũkũ bũrũri-inĩ Batuk nĩ wonekanĩte gũkorwo ũtarĩ na wendi mwega harĩ gũthingatithia kĩhoto kĩa arĩa mahutĩtio nĩ macira macio. Na mbirarũ icio ikoretwo igĩkuruhanio na mahĩtia ma kũhiraga airĩtu mahu matũũra-inĩ marĩa ciathiĩ gũtabanĩria mathomo macio na gũcoka gũtiganĩria atumia acio thutha wao kũheo ciana. Oho mbirarũ icio no ikuruhanĩtio na waganu wa gũtigaga nduthũki iria icokaga kũrehe hathara nene oro ũndũ ũmwe na ikuũ ta ũrĩa Gĩthui wa Wairimũ aratarĩria. Ona mbirarũ cia Ngeretha ikĩrĩkanaga gũkorwo na kĩguni harĩ mũingĩ wa kaunti cia Laikipia na Samburu nĩ cionekete kũritũhĩra aikari na njĩra itiganĩte. Ciana iria ciaciarirwo nĩ mbirarũ ici igakinya kũgimara itarĩirie mũthutũkanio ũrĩa cianagerera kuona irĩ ngothi njerũ ĩndĩ maithe nĩ mathire mairĩria. Tumepitia challenges mingi sana kutokana na hao Batuk. Kusoma ilikuwa shida, saa zingine kwenda shule miguu bila viatu, discrimination pia. Watoto wengine wanatuita wazungu, kwetu si hapa, tunafaa turudi kule tumetoka na sisi tunajua tumezaliwa hapa. Mbirarũ ici irerĩkana gũtigaga nduthũki hatarĩ kĩharĩro na arĩithia mwena wa Laikipia ya rũgongo nĩ matarĩirie hathara yacio ĩtarĩ yagĩa na mũrĩhi. Wakikuja pale kwa ground pali sisi tuna hizo vitu zao ni kama 600 meters. Mtu anaacha bomu chini, ng'ombe inakuja inapitia juu ya hiyo bomu. Hiyo bomu inalipuka. Ikishalipuka inaua ng'ombe. Kama sasa juzi wakati ile waliua ng'ombe yetu 62. Na cira ũrĩa wanatũra kuma mwaka-inĩ wa 2012 wa Agnes Wanjiru ũrĩa wĩrĩkanaga kũragĩrwo nĩ mbirarũ ici na nyuki. We also have another case that is unresolved of Agnes Wanjiru. This continued silence, this undecisive and delays that are happening in the county strongly shows it will increase public mistrust in the community and pain to the affected community members. Maya mothe mekikite wetha kihoto kuonekete gwikururia na njira nene. Imekuwa shida sana mama akitulea akiwa peke yake bila baba. Kisha mali nimefikisha hata kama anafanya kazi malipo iko duni. Ile tungeomba ni justice. Ruhonge rwa Vocal Africa rĩu rũthingatĩte thirikari iheke mihango ya gũteithĩrĩria andũ aya kuona kihoto kiao. Our call to the government and the British High Commission is to take full responsibility and accountability into protecting the rights and prioritizing the citizens of our country, and also ensure that we link them to the right measures that they can access the justice, and at the same time review the bilateral agreement between the foreign military presence in our country. Inoro FM de county ya Laikipia Gĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Matama mangĩ nĩ wona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua Round 2. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prósperos años de felicidad. Njĩtagwo Wakarĩtũ wa David. Na niĩ njĩtagwo Simon Kamode. Na niĩ njĩtagwo Konyere Drunken Master kana njike. And on behalf of Team Matherereka tugakwendithĩria we mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Merry Christmas and a prosperous new year. We love you. And remember, Christ is the reason for the season. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Shua Fantastic kuma Doha, Qatar. Tohuku muciĩ Richmond, Virginia, USA. Tagwo Wairimũ ũrĩa wĩikaraga kũrĩa Boston. ona ng'ongo na ng'ongo Njoki alie Ndĩramũcera generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. turatwĩkania Wangũi kuma Wichita, Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya Showa. Njuguna na karibu maingĩ. Karathima ona ĩgatũmamenye maũndũ maingĩ. Thank you. Ũhoro wa
gukena ni ukite guku gwitu uhoro mwega ni uyu wa muhonokia witu. Na riu mahinda-ini maya mathiguku gucokeria ngatho ni ngwataniro yaku kanitha-ini wa Kimuri ona kanitha-ini wa kurikiria ona ningi ngwendithirie mahinda mega thiguku-ini no ya Christmas na mwaka mweru wa 2026 naguo thayo wa Ngai utangimenyeka uria utario ikaragie ngoro yaku na gwiciria gwaku nakuo nigetha umenye mwathani onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo nakio kirathimo kia Ngai ithe na kia Murio na kia Roho Mutheru kigia nawe riu thiguku-ini na kiingiranie nawe mwaka wa 2026 riu o nginya tene na tene. Amen. Jetagwo Fwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na gutangire uguo ingire gukwira. No one had time if you're not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is doing things from August to 1 in a million. And I will never ever listen to another. I only sit that will. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Etana on the biggest, baddest radio show in Africa. Rogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Darcy through fullest. It's a reggae roadblock. And we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Aga. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jetagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. They're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Darcy to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Shua maruciaro rwa marwa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM. Andũ a nyũmba ihinda rĩrĩa tũtũire twetereire rĩu nĩ ikinyu. Mwaka ũyũ ũkirie gũthira na nĩ tũrakenerera makinya marĩa tũtacũkĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ Inoro TV at 10. Nĩ mĩaka 10 ya kwĩrorera TV ĩrĩa we wendete. Na rita rĩrĩ tũnyitanĩire na Murang'a County tũkenerere ũthii wa na mbere wa county ĩno. Nĩ Gĩkũyũ Festival nĩ mwago wa ũndũire rwĩmbo ona kwĩbarita nĩ kũrĩa Ihũra Stadium Murang'a County. Nĩ Juma ya tarĩki 19 mweri ũyũ kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ hadi che. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Waithaka wa Jeni, Gathee wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mũtara, Ng'ethe Steve, Njerũ Thĩga na Shiro Ann. Nĩ ũgoka ũcemanie na amemerekia a Inoro TV na Inoro FM. Mwago ũyũ ga telefoni Joy wa Macharia, DJ Mark George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Nĩ Ihũra Stadium, Murang'a County, Juma ya tarĩki 19 mweri ũyũ wa Dithemba. Ndũkanahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ. Alright, stop.
Today's lesson ni kupunguza pressure ya school management. Question 1. Who gives us a system that collects fees from app, M-Pesa, branch na agent instantly reflected kwa account? KCB. Good. Na kama generator imekufa, school bus imechoka, ama tunataka solar panels, loans iko wapi? KCB. Perfect. Extra tea break for everyone. Running a school is easier with the right financial partner. From fee collection to smart cash management, clean energy solutions, and more. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Mia, wega na igoro, derere ko kandirera, derere ko kandirera, derere ko kandirera, kandoga mia, wega na igoro. Utore ndore magwana matiroka, thank you guys tondunda wane unjoyaga, kogwa no gweno ndugere kankuru mane, injesoe modo ireri. Kandere ko kanyiterere, kandere ko kandire, kandere ko kandirera, kandoga mia, wega na igoro. Kandere ko kandirera, kandere ko kandirera, kandere ko kandirera, kandoga mia, wega na igoro. Dagwa ne joya tene kwa na warenke. Shakwa mude kerero inainini ajoya kinyide kugurugwa kwa higa ushionewe modo ereri kandere ko kanyiterere kandere ko kandire kandere ko kandirera kandoga mia wega na igoro kandere ko kandirera kandere ko kandirera kandere ko kandirera kandoga mia wega na igoro. Vosa kwasa nyenjere mari mancheraine mambete mitego ya pigo mangwatie ukekanta mifango ya oya kunina ewe niwe modo ereri kandere ko kanyiterera kandere ko kandirera kandere ko kandirera kandoga mia wega na igoro kandere ko kandirera kandere ko kandirera kandere ko kandirera kandoga mia wega na igoro. Korarioa dahema ekomare fafa unjikeire protora wambara letiono tugirio yewe neve papa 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 ya kandere ko kandirera kandere ko kandirera kandoga mia wega na igoro. Ferere que guinere Jesu ferere que guinere Jesu ferere que guinere Jesu nyogegetie ngoro ya ferere que guinere Jesu ferere que guinere Jesu ferere que guinere Jesu nyogegetie ngoro ya kwa.
simenishika na bado. So tatu kama unataka simu ya aina ya Katururu kutoka Korea, hiyo iko. Ukinunua leo na so tatu tunakupatia namba ya Trump direct line to White House. Na speakers napiga na bado. Zimenishika na bado. Ni aje Mzito, mnauza printing paper hapa? Hiyo iko. Rimu ni so tatu na kama kawa ukinunua leo inakuja na kobo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopy, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Andu a nyumba, ihinda riria tutuire twetereire riu ni ikinyu. Mwaka ũyũ ũkirie gũthira na nĩ tũrakenerera makinya marĩa tũtacũkĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ Inoro TV at 10. Nĩ mĩaka 10 ya kwĩrorera TV ĩrĩa we wendete. Na rita rĩrĩ tũnyitanĩire na Murang'a County tũkenerere ũthii wa na mbere wa county ĩno. Nĩ Gĩkũyũ Festival, nĩ mwago wa ũndũire, rwĩmbo ona kwĩbarita nĩ kũrĩa Ihũra Stadium, Murang'a County. Nĩ Juma ya tarĩki 19 mweri ũyũ kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ hadi che. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Waithaka wa Jeni, Gathee wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mũtara, Ng'ethe Steve, Njerũ Thĩga na Shiro Ann. Nĩ ũgoka ũcemanie na amemerekia a Inoro TV na Inoro FM. Mwago ũyũ ga telefoni Joy wa Macharia, DJ Mark George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Nĩ Ihũra Stadium, Murang'a County, Juma ya tarĩki 19 mweri ũyũ wa Dithemba. Ndũkanahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ. Murimi Agrimix Nutrition Limited nĩ makũrehera irio cia mahiũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Concentrate New Science nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ watara umithio kumana na ũrĩmi waku wa mahiũ wa ngũkũ cia matumbĩ na nyama, ngũrũwe ona kana ng'ombe cia iria. Agrimix Nutrition Limited nĩ amwe a arĩa mehoketwo mũno gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa na mateithagĩrĩria mũrĩmi na athondeki a irio cia mahiũ harĩ gũthondeka irio cina nutrition cia gĩkĩro kĩa igũrũ ikahe mahiũ immunity njiganu, magakũra na ihenya, iria rĩkongerereka na ngũkũ ciaku ikarekia matumbĩ manene. Oho, Agrimix Nutrition Limited mena indo cia gũthondeka irio cia mahiũ iria nĩ hamwe na maize bran, sunflower cake, wheat bran, mbegũ cia cotton, limestone hamwe na nutritionists arĩa marutithanagia wĩra kwa hakuhĩ na arĩmi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0745 222 999 kana 0741 230 047. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro! Oi! Oka! Eni oyo? Kemanire. Nĩkĩ akoragwo na ũru mũingĩ ũguo ngoro? No wambe ũnjĩre Kĩmani ũrĩkũ? Kĩmani ũyũ wa ũroraga mũnanda. Ũtũtwaraga ng'ombe. Ngũĩ nĩ Kĩmani Thomas. Aca. Ti Kĩmani Thomas. Na Kĩmani Thomas harĩ ndĩmwĩre Merry Christmas. Mena nyina irimũ. Ngai witũ aroma marathima. Ndatĩrĩrĩ ũru wa ngoro-rĩ atũragia ũru ngoro nĩkĩ? Nĩ kwaga kĩndũ kĩngĩ gĩa kũiga kuo. Wadaro aca. Andũ mena makuĩte mĩrigo mĩũru.
mundu nginya kanitha ndathekaga nginya micemani ndathekaga nginya no mundu ni uri point niguo kurutaga ku point niguciarwo nacio ono ngejuria urenda ngwire rutaga ku ugirage ni rutage gukorwo nacio ndingikwira uguo tondu gugutia ndonye ndi pastor na we bishop atiriri yes uru wa ngorori yes ndithembe no ri andu ni meherie ni andu meherie amukira andu ari othe moka itura yes ni mamukirwo niguo tiga gutinda na uru wa ngoro tondu kwa neiba cia Nairobi na ngari na gwaku irokire na nduthi ni tiga tiga ngari ni ciao ni kurima marimite gutire ngari eheanagwo gutire ni kugura iguragwo no rewe no utariri agakombora akari hamwene eni akari hamwene tondu na bia cia gwika uguo aku tondu riu matire na bia ri na ni akuri urenda mathie ku kwe ngari haya eni eria urugoro ona murutia thuri tatumia ona atumia kiuga thuri kaitera mekira ho very good othe uru muingi ngoro ona ya maciaranirwo ri ni meherie uru ngoro ure mekanie na murwanyi na miaka 40 ni meherie uru ngoro kiwe atu atumire hurwo ni mami yatene ni ndeiteiria ndibeba he muthuri munata wakwa etagwo pastor JP pastor JP ri akoragwo pastor witu kuri kanitha wa Biteithia anjiraga atiri hindi no yathi gukuri ni hinda ria kuremera ndagitari turie nginya nyama iria noru iria twiragwo ni iri cholesterol Biblia iroiga atiriri tukarie nginya icio noru riu no nie kai hinda ria mambura kindu ndiraregire na ndirera thuri arika riakwa tuthia nao ndamerire kambe gukinyia thinacara matuka-ini ni ukuhurwo ngeta ni tingeta ni ukuigua uratho ni muingi tondu twana tutu tunini ni ndi twikambe tu ni ndi tuimira ni ndi twikambe tu othe ikaga atiriri ona tori hindi ya thiguku igikinya 11 na nuthu ri tagura kanyama gaku inuke muthuri akinyia miaka iyo ri ona tori na thiguku ni inukage tene twana urakienda kuracirio ndagagitungane na mwari na kubara hure muracia ndarenda kuracirio no ni arecerithiria na kuu one no mekwaria na mwari ahure muracia na ndakahikia mwari na ni arenda kuracirio riu kire kingiguna thuri ri ni kuinuka tene mwana gatuma kaingira ri kura kenyinuke tene ndikona makiumbana rogwa ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Neo tuko Eo kirete na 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 Nyokso wakata na nie muhea wa maina turi metha-ini itu ya mohoro na nie Jeff Kuria tukihagaria oro cine thinacara nginya thaa 4 turakwendithĩria mambura mega ma kirithimathi tugakwira Merry Christmas and a happy New Year. Ngai amurathime. Ithuĩ tugaga happy holidays nĩ tũkũngũĩre na wĩigĩrĩrĩki. See you in 2026. Shua Round 2. Shua Sheshenia we Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shua Jitako refari mwenyewe Jeremiah Kimani JK au sio ndemweke gukwendithiria ihinda riega ria Christmas odumwe na mwaka mweru mwega wiyuritwo ni irathimo cia Ngai wa 2026 maundu makwagirire na Christmas nayo kwagirire urie wega na andu aku na mukenanire hamwe na arata na udumwe muririkane nginya andu aria matari nigetha ona magena na kanya kau gakunyitana na getha nao makoro magikena Ngai akurathime na gwike maundu mega.
Veo toro no maliamuna Yusufu Mero leire mwana molaka Koma mwana mwega Koma mwana mwega gukiretwo gukiretwo ni utuko gukiretwo utuko gukiretwo andu othe makirete andu othe makirete okay ona ni ngirete ki ni nyu muhitagia kiriari uyu tugaga atia taguo riri tugaga gukirete ni utuko ni utuko gukirete Okiretwo Muigua inyo tukiuga guo ni ni utuko gukiretwo ni utuko gukiretwo muigua andu othe aria matari anyiriri muigua makiaria ta matari magego yone nginya mukiina tukauga ni utuko ni utuko gukiretwo haya is it muga tukiuga guo to ni njigua kiuga atiriri ati atiriri ukiuga atiriri nona nginya rurimi rwaku haria ruraringa ni haha igego murita-ini wa igego ithuĩ ti hau ni na haria thutha haria inyu muguthaga rwembea ithuĩ tuguthaga cirinyi ithuĩ tuiguaga mukiuga atiriri gukiretwo niguo mugaga gukiretwo na inyuĩ gukiretwo aya aingĩ acio nĩ moke makirĩte
aratiga ngiretwo ni ahiki wandirikania edeno ya Jesu hari karugano kaheanagwo karugano tungi Jesu aheanaga twari to be interesting tiga nä tå rä bibilia-inä rä nä karå kangioya mwerekero ngä må ritå må no no ndå ngä enda kuga å guo tondå å rakaria Kristiano harä cari kenyambe njä kä re tå tå cietereire må hikania tekä ra tå macicio twa mambura kandute tu må thuri ä kä ra å guo kandora ukinyarara tå macicio twa mambura ũngĩgua mũndũ atheka ũguo noguo mũndũ athekagĩrwo nĩ mũtumia augĩte nĩ ekũgũra ngari atĩ mwaka ũyũ ũtanathira na mweri 19 nĩguo tũrugano twa Bibilia atĩ harĩ hĩndĩ airĩtu 10 metereire mũhikania na kwarĩ ũtukũ ona nĩ mainagĩrwo airĩtu 10 ũtukũ metereire mũhikania marĩ na matawa makanaga atano matawa mao nĩ mathirire maguta makĩra arĩa angĩ mamagaĩre tũhei maguta manyu aca tuhei maguta manyu rĩu hathiaga atĩrĩ airĩtu 10 metereire mũhikania no andũ nĩ meritwo atĩrĩ nĩ tũgũcererwo ka evening o mũndũ oke na tawa wake ũiyũire maguta atano marĩ na matawa atano marĩ na matawa othe no atano marĩ na maguta ma kũmaigana na atano matiarĩ maguta ma kũmaigana the story was saying aya atano matarĩ na maguta ma kũigana nĩ maingatirwo nja tondũ magũgĩikara nduma-inĩ na waya ngĩrĩ atano rĩ magĩtigwo thĩinĩ so rĩu story ĩyo ĩtatũruta atĩrĩrĩ mũndũ ũkorwo na rĩrĩ tawa waku rĩ keep your fire burning that is the moral of the story keep your fire burning kaũndũ kau wĩkaga rĩ menyerera ndukae gutiga gwikira effort gatikae kuhitana utuike wa gatigira gatikahwererekere one hu akorwo ni mutu gwethaga ri ugiethe mutu mugukiigania now I take that story tumiherie Bibilia-inĩ rugano ruru herie Bibilia-inĩ niguo ruigiro hau nituruige gĩtogothi ahiki 10 manjetereire na maguta na atano matirĩ rĩu naniĩ rĩu ndĩ kũu thĩinĩ ũngĩtigwo kũrĩa mena matawa kana matarĩ no looking at the story literally ane kuona atiriri to begin with on tutana kinya matawa-inĩ rĩ it is very wasteful o mũndũ gwakia tawa mwĩru mwĩmwe ndĩ taigua the no kone ũrĩa twĩkaga candle lighting kwao rĩ no ko makagia tawa hĩndĩ ya gĩkeno hihi so ũtarĩ rĩ you are being irrelevant so you are not being useful you are not useful rĩu niĩ ndĩrarora rĩrĩ situation ĩno airĩtu 10 moikanio atano rĩ ona tio marahika aya nĩ ũhiki marĩ evening metereire mũhikania na mũhiki moka rĩ hihi makĩmoere tawa igũrũ something mama mũrĩkire rĩu niĩ hakwa rũgano rũrũ ndĩrarora rĩrĩ ndeto harĩ rĩ aya nĩ airĩtu atano nĩguo aya nĩ airĩtu 10 marĩ nyũmba ĩmwe atano matirĩ na maguta kuguo no nginya maingatwo na niĩ ndĩ nyũmba thĩinĩ na nginya ona niĩ ngĩrĩ na maguta niĩ ndiaingatwo no airĩtu maraingatwo we ũngĩka atĩa ingĩthiĩ kũrĩa maramũrĩka nĩ hinya mũno niĩ ona ingĩkorwo na maguta ingĩamba kũmaita anyina manie tawa na njĩrĩ ũyũ ũraingataga ona niĩ nyingataga ya atano mũirĩtu wagĩte maguta ma 10 ona cia nduthi nĩ arĩ anyingamba ndĩmoere kawingo marĩ mũthenya ũngĩ mangĩũragi twatigana mũrathire kũ inyuĩ Wano wikinya hau nja na wiko ningĩkorwo njĩrĩte Jesi ũkai mũrĩana airĩtu marĩ haha magĩte maguta no mea mũkai mwĩ mũtu-inĩ tũkai mwĩ mũtu-inĩ na mũke mwĩ mbemba-inĩ we
Oya wigo hau mara moja. Chukua wigo. Idesiria orosio matawa. You see? Nä kå ingatwo maingatirwo njana nä å tuku na matirä matawa nawe wä thä iniä nä ndingä ikara nacio mena hawana menya cio mathire na matawa matagwakana rä to na makä rä hau å rekeire tumaka Inoro TV manyitanĩire na Murang'a County Government nĩ marakũrehera Gikuyu Night ũmũthĩ kũrĩa gwĩtagwo Ihura Stadium Murang'a County kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ o nginyagia rũciũ rũcinĩ nĩ mwago wambĩrĩirie tayari. Inoro TV megwatanĩrwo na Murang'a County Government marakũrehera Gikuyu Night ũmũthĩ kũrĩa gwĩtagwo Ihura Stadium mwago wambĩrĩirie kũrĩa Murang'a County na mwago gũthiĩ na mbere nginya rũciũ rũcinĩ. Wĩharĩrie nĩ ũndũ wa mwago mũnene wa mũthũngũtho wa Christmas na kũhinga mwaka. Tũringithĩrio nyĩmbo nĩ njorua citũ ta mũndũ gwĩtwo Waithaka wa Jeni, Gathe wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kariuki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mũtara, Ng'ethe Steve, Anjero Ũthĩga na mũndũ gwĩtwo Shirowan. Mwago ũcio gũterevwo nĩ mũndũ gwĩtwo Joy wa Macharia, SS the Fiesta Girl, DJ Mark George, DJ Smile, and of course mũndũ gwĩtwo Jonato. Amemerekia Inoro FM ũndũ ũmwe na Inoro TV megũkorwo mekuo nĩ ũmũthĩ kũrĩa gwĩtagwo Ihura Stadium mwago wambĩrĩirie ũgĩtanywo gũthiĩ na mbere mpaka che ũgatũringithia nyĩmbo citũ nĩ tondũ ũcio nĩguo riri witũ. Nĩ tuna ndagĩka 19 itigaire mbere ya thinacara hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa ndagĩka ici 19 nĩ wega tũkwĩre atĩ kwĩna Christmas coupon cia kĩndũ gĩgwĩtwo Wigo kũrĩa tugaga Wigo Wigo let's go Wigo let's go. That is okay. I told you. And nikuena kĩndũ gĩgwĩtwo Christmas coupons. Ũguo nĩ kuga atĩ wĩna 20% discount hĩndĩ ĩrĩa wahũthĩra taxi kana nduthi ya kuma kũrĩa kwa Wigo. Download Wigo application kuma Play Store ona kana App Store. Kana ũtũme kiugo Wigo kũrĩ SMS number 20425. Ũtũme kiugo Wigo WEEGO kũrĩ SMS number 20425. Ona weka ũguo ona we nĩ gũkorwo ũkuĩtwo no shamba. Nĩkĩo tũragĩkwĩra atĩ Christmas coupon ya 20% discount. Ona warĩkia gũthura kũrĩa ũrathiĩ nĩ ũkũrio kũrĩha na M-Pesa wallet ona kana hihi ũrĩhe na kĩndũ gĩgwĩtwo cash kana ona hihi na kandi na indo nĩ ũrĩkĩtie gũthura kũrĩa we ũrathiĩ. Ona warĩkia gwĩka ũguo hatikĩrĩ ũndũ ta nganja ũgũkorwo ũkĩreherwo handũ haku harauga add coupon na Christmas coupon number yaku nĩ 06-02 06-02 kana 06-03 06-03 wĩkĩra rĩo Christmas coupon ũheo 20% cashback kuma kũrĩa gwa taxi cia Wigo kũrĩa tũrakũririkania atĩ Wigo let's go Wigo let's go. Turoya mweke ũyũ gũkwendithĩria mahinda mega na magĩkeno we mũthikĩrĩria witũ nĩ ũndũ wa gũtũcagũra gũtũthikĩrĩria na gũtũtua mũrata waku na gũkinyũkithania na ithuĩ mahinda-inĩ mothe. Tũrakũhoera thayũ oro ũndũ ũmwe na ndathimi cia thigũkũ ĩno. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Turoya mweke ũyũ gũkwendithĩria mahinda mega na magĩkeno we mũthikĩrĩria witũ nĩ ũndũ wa gũtũcagũra gũtũthikĩrĩria na gũtũtua mũrata waku na gũkinyũkithania na ithuĩ mahinda-inĩ mothe. Tũrakũhoera thayũ oro ũndũ ũmwe na ndathimi cia thigũkũ ĩno. Merry Christmas and a Happy New Year 2026.
Shua. Round 2. No one a time if you not going a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Thieves from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that bill. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Blessed love, you know this is Richard Spice represented, yeah. Now, listen up, Martin and Darcy to the fullest. It's a reggae roadblock. And we're playing the beats and packing the streets in Kenya. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 big deal with Aga. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let the truth, the messenger says so. Shua. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ralikeria Shua na Johona wawa ilimona karuba mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wawa ilimu na karuba mokorino. Tuge Shua. Love you. We wish you a Irie Christmas. Old Year and New Year's are just the same. Christmas on a broke pocket day. We wish you a Irie Christmas. We wish you a Irie Christmas. We wish you a Irie Christmas and a dance all New Year. Great tidings, Natty Jane bring you. Great tidings, Natty Jane bring you. Great tidings, Natty Jane bring you. And a dance all New Year. We skank and rock it to the rhythm. We rock and we rock at the rhythm. We scrub and we rub and we dub wise. And a happy dance all. We bring you a Irie Christmas. We bring you a Irie Christmas. We bring you a Irie Christmas. And a dance all New Year. You love up, you rub up on a Christmas. You rub up, you scrub up on a Christmas. You rub up and you dub up on a Christmas. And a dance all New Year. We wish you merry, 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 merry Christmas. On a broke pocket day. Not even 1 cent to buy a little toy. We dance and rock it to the Iceman. We rub it and scrub it to the Iceman. We rub it and dub it to the Christmas. On a broke pocket this year. Everybody gonna jump and a shouting. Everybody gonna jump in and a shouting. Everybody gonna jump in and a shouting. And Ben Johnson dear. We wish you a Irie Christmas. We wish you a Irie Christmas. We wish you a Irie Christmas. And dance all do. Everybody in the dance all singing. Everybody in the dance all rocking. Everybody is skanking and a rocking. And a broke pocket dear. We rub up and a scrub up and a skanking. We skank and a rocking and a moving. We move and a rocking and a dub wise. And a happy New Year. We wish you a Irie Christmas. We wish you a Irie Christmas. We wish you a Irie Christmas. And a happy dub wise. We wish you a Irie Christmas. We wish you a Irie Christmas. We wish you a Irie Christmas. And a dance all New Year. Great tidings, Natty Jane bring you. Great tidings, Natty Jane bring you. Great tidings,
Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a happy, happy, happy bumper kid. Sam's got bumper kid day. I never tell you about the day, cause I know about the Christmas. I wanna tell you, said I know about the Christmas. Yeah. Magic Christmas come and I don't give not 1 cent to buy it all. Wadada means love. Loving Africa, loving Jamaica. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria reke nguhethiria mutukanio wa indo iria wagereirwo kumihe niguo irio tuirio twega ambĩrĩria na Maclick Super ongerera Kupa Kula Advance na tuirio tutingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC. Maclick Super ukoragwo na mutukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku irabatara niguo ikorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance iteithagia kuongerera iria tondu iheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC iteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupa Kula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe morĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Atiriri ni uracaria mabati ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ ma kũgita nyũmba yaku, kanitha, thukuru kana go down. Ndũgethe kũndũ kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Kenerera offers cia Christmas harĩ box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, euro tile na Deca roofing tiles, turathi cia cuma, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara ũkĩgita mwako waku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na mũtaratara mũhũthũ wa marĩhi wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0709 368 000 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana wĩkinyie factory-inĩ itũ Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Ũndũire witũ reke tucokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ nĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbari ya Mbu. Heko oi kwarwo atĩa kwanyu mwari wa Macharia no aragũtuga wega kwa kũnduga tuge toko mune athuri atatũ acoke kwao atĩa agĩkĩa kũnduga rĩ nĩoke anduge tondũ kĩo atũmire oke na tio wele andire oro ũguo ndandeirwo nĩ aciari na makome thayũ harĩa mbarĩ nĩguo ĩndi mwĩtambũrũkie ũtoirwo ngũma kungu mwĩthaga mbarĩ ya thunyo mbake vinge mũigua nethaga mbarĩ ya wariũwa ya gatu na nĩ mũthuri wa Maina kuma kũrĩa betumindigi magũrũ nĩ kuo kĩgumo nĩguo iganjũ rĩa mũthithiri oroko 6 ĩgĩtuĩka kahumbu nĩguo mwena ũcio wa gĩthĩmbĩ ndiagĩũka rĩngĩ hawa nĩ ũratũheire ciĩgiĩ ithemba na ũratwĩra atĩ mama no wabata gũkorwo ho nĩ tondũ mama rĩ nĩwe mwenda rũrĩra rwa mwana wĩra cia kwa nyina wa mwana ũcio nĩkuo kĩrathimo kiumaga nĩgetha mama nengererie ithe wa mwana kũrĩ nĩgetha ithe mama wa mwana nengerane mwana kũrĩ mbarĩ nyene na mbarĩ nyene ndĩkĩrangĩrĩtwo nĩ ithe wa mwana na kwa ithe wa mwana kĩrĩho mbarĩ yao ndĩkĩrĩho nĩgetha mwana akĩiyũkio ahata kũgĩa na ũrangĩri kumanagia na hau amenye ũrangĩri wake wa mbere nĩ kũrangĩra nyina tondũ nĩ mũka wa ithe nĩwe mũrerete kana aka ithe acoke arangĩre ng'ũndũ ya ithe ũtonga wa ithe mahiũ ma ithe na mathirĩ ma ithe nĩguo na ũndũ ũmwe na kĩrĩra kĩrĩa gĩkĩa ithe tondũ ithe nĩwe mwene kĩrĩra kĩa mbarĩ maũndũ marĩa mothe ma mbarĩ nyũmba na mũhĩrĩga ona gĩthaku ekwanjaria na mũhĩndĩ ĩyo gũtuĩria maũndũ macio through ithe rĩu ithe no nginya akĩmũhumbe wega nĩgetha akĩoneke nĩ njamba na mũhumbe amũhe itimũ acoke akĩmũnengere njũgũma na acoke akĩmũne ngo
nigetha njambe oru ikioneke ni arangira indo ciithe na kumanagia na hau erwo ciugo ithatu ni mundu uri arakirwa maguta mutonyi uyu no amenya no mundu baba ni thoguo atia ni unjiarite na kira no mweno ni maitu o ni nyukwa aciaria ni aciaria kwi uraruire muiganane acha uguo nduri rumaga nyukwa acha uguo nduri iraga thoguo tondu ni muiganana acha uguo turomutete na kenyukwa no kumurangira uguo thoguo ndakagamba uguo ndakahura nyukwa nolo kaguthukira nyukwa hinye ngingo acha kahura baba ndio anyuithagio hindi o kahigaka igongona uria ithe barathie na mbere ati nuko turanangirite maitu na cio nguo cia nyukwa ikora ciurirwo nja ndukanahutie tondu ti ciaku eke ciuke cio ni murume kana muirwe kana mwari riu maundu macio mothe ri akĩmenyithio mĩhaka yakwa nyina na gwake na akamenya akĩrua nigetha agaciara atue nyina kana aciare atue ithe na tugetete rika rĩake akorio kana rika rĩake nĩa na akorio kana ni wa muhiriga na nyumba ĩrĩkũ na akorio kana we nĩ ũĩ kana nĩ mũndũrũme kana nĩ mũthuri na kana arua nĩkĩ na ngũrani yake na kĩhĩ nĩkĩ maũndũ maya mothe mwana ũyũ ĩkoĩ maũndũ maitũ ma kĩrĩra marĩa mwana abundithagio kumanagia na hau na akĩmenya rĩu nĩatuĩka wa gathingira gake onakorwo no kanyũmba kĩhora mwakĩire hau rĩ kana karumu kamwe rĩ gatuĩka nĩ thingira wake kũrĩa kuone gwake na gagĩkanio thigara ngina ũgũrũki ũrĩa anake makĩnyuaga na akĩrwo atĩe Ngai atĩe thirikari atĩe bũrũri na atĩe mũtugo ucio ni muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi niwe tuma nake gukwa Inoro FM nigitagwo Benjamin Wangari mumbui wa Mbale ya Mbu na nindi kamwisha bunonie kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research onyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyiria ucio ũngĩ nĩtũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Rĩu twĩna ndagĩka ithatũ mbere ya thinacara hwaĩ-inĩ thĩna ndagĩka ici ithatũ nĩ wageithio mũno ndageithĩka na mũthuri wĩtagwo Waweru wa Umoja Series na nĩ aragitwo expect of course nĩ ũrona tarĩ na dalili hau nĩ ũrona kabũri karaheo mũtu kĩ ũguo ndiĩrĩgĩte kũmuona na maitho arĩ o Kenya arĩ o kuo gũtirĩ kĩndũ kĩũru mani ta mwĩtĩirio thigũkũ nĩ tata wanyu mũkiuma ngari rĩ mũkamuona nake ora ngari-inĩ mũkũigagwo mũkĩra ũrĩa mũkona nake tata wanyu na twana wakĩingĩra mbathi mathiĩ yariganĩirwo kũndũ mwĩtĩire thigũkũ kana inyuĩ mũgũkĩte magũrũ Mugaya mario nake na twana twake tweria tunyitite moko nake mathi gwa tata na wa mwena wa haithe hari ugwati ungi ni itai ndona no ndawonire rita rimwe tu mani twirite atiriri Kamesi nie na Kamesi tugatuika atiri inyuire muthie muke echari ungita rasta ria kore muru agitwa ati nyumba kioguo muthie muke ne nie ndirarugama naki na bunduki ndirarugama na bunduki mumenye nie ngitagwo rasta yama tukigamba cua turete ona hau rimuru ukinina manguuri hau he thukuru yetagwo Jose tene yangani ndiramiona Jose preparatory hau he thukuru yetagwo guo riu ri twi hau ri tukimuhurira tuigue haria ri we ha
titi thimå ä kä hora kandi anyway ithuä twana gå gä thi twathi kå rorwo rä ona cia kandi no tå kä age ithuä tå kä endeanaga thabarä tå gä thi gå kinya gå turuma rä muru taåni rä mani ingä ona message ngä ciria anjä rä ra harä arä mani ingä ona nä nä mwatindä ra nä ratå rora tå gä thiä thigå kwa matenjagwo twä na mami rä tå ikå rå kä te tå gä kinya harä a hangariåri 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 rä må timia å ngä magä cemania na mami akä mwä ra hä auma thibitarä kå rora nyina maina na nyina maina rä u niä ndä ta harä å guo mbere na tå rathi na gå kå auma thibitarä kå rora nyina maina na akora nyina maina nä arahurå kire hwaä niä ngä hiå harä u ngä teng'era mbere ya mami nä nä kä getha mami akauge kwamba kwatendi mathiko å ngä amba gå thara muoyo thigå nä rä nditi ciayo au atirä nganja rä u twambe tå igue matemo twambe twamå kä re matemo maya tå kå igua nä mathi na cara hwainä egithä no oine na kanua ona twacokereria mahinda mega inoro ona twacokereria rä tå thiä na mbere na gå coacoa nä sawa hapo sawa rä njä tagwo njå gå na wa irimå njä tagwo karwä mbå må kå rinå good evening Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe Inoro ĩnĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka irĩte Inoro ĩnĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ Inoro hwainĩ nä thinacara cia hwainä matemo ma mohoro atwarithia bodaboda muciini wa Eldoret kaunti ya Uasin Gishu nä mathingatä marumagä rä re matawa ma traffic niguo gwithema mitino na matawa macio magathäkä two barabara-inä itiganä muciini ucio wa Eldoret ahũthĩri amwe a barabara makiuga matawa macio nĩ makuhanĩrĩirie mũno na ũguo makongerera mũhatĩkano wa ngari ithenya-inĩ rĩa kũnyihia. Mwandĩki Salome Murugi nĩ aratarĩria. Kuringana na maabitha a kũrũgamĩrĩra maũndũ megiĩ ũgitĩri thirikari-inĩ ya kaunti ya Uasin Gishu marauga atĩ atwarithia aingĩ a bikibiki matithingataga mawatho megiĩ matawa macio na ũguo kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ, ũndũ ũrĩa marauga matigwĩtĩkĩria ũthiĩ na mbere, na ũguo makaruta mũkana kũrĩ atwarithia a bikibiki arĩa maragarara mawatho macio makiuga atĩ nĩ magũtacũkĩrio makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho. Nataka kuomba waendeshaji hasa wale wa motorbikes ya kwamba tuweze kuheshimu traffic lights ambazo tuko nao kwa mji wetu wa Eldoret ili tuweze kuepusha ajali. Inasikitisha kuona waendeshaji wa pikipiki wanapita bila kujali hata usalama wao wenyewe. So tunaomba ya kwamba tuweze kuzingatia ili tuhakikishe ya kwamba kila mtu anafika. So hali yetu nataka toa tutahadhari kwa wale ambao wanapita traffic lights. Naomba ya kwamba waweze kuzingatia traffic lights. Otherwise tutaweza kushika hizo pikipiki mpaka siku ambazo tutakubaliana ya kwamba tutatii masharti ya barabara ambayo imewekwa katika mji wetu. Itana rĩrĩ ikĩtio oro rĩrĩ atwarithia amwe a ngari oro hamwe na atwarithia a bikibiki maikĩtie makaya mao igũrũ wa matawa macio ma barabara makiuga atĩ nĩ mekĩrĩtwo handũ hakuhĩ mũno, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũtwaragĩra gũkorwo na mũhatĩkano wa ngari taũni-inĩ ĩno, na makoria thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu kũrora rĩngĩ ndeto ĩyo. Nĩ maciongereire mũno na njĩra nene, ĩgakorwo ta Uganda Road ĩna traffic light inya na nĩ ka distance kanini mũno, ũguo handũ ha ku control traffic nĩ kuongerera jam thĩinĩ wa bara ĩyo nene. Tarĩu ngari cia kuma na Naikuru ikĩingĩra taũni, jam ĩrakorwo yanjĩrĩirie kuma harĩa Rupa Mall, tondũ harĩa Zion Mall hena traffic light ĩkĩrĩtwo na makinya maya 10 tu nginya hau Paradise ningĩ hena traffic light. Hizi taa za traffic zimetuletea ni sawa, ni vizuri, lakini wameweka karibu sana. Ukienda 500 umepata taa, sasa limeleta jambo hata kushinda kupunguza. Sasa kwa tunaomba kama moja ingewekwa huko Police Baker na moja iwekwe huko town ingekuwa sawa, lakini sasa hii imeleta jam sana. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Tũgĩtigana na icio cia ũhoro wĩgiĩ barabara, maabitha ceceni ya borithi ya Ngong'u mwena wa Kajiado ya rũgongo nĩ monanĩtie ũtana wao mambura-inĩ ma mathigũkũ kũrĩ gĩkundi kĩa andũ akũrũ kuma gĩcagi-inĩ kĩa Mathare Ngong'u, na ta ũrĩa mwandĩki wa Cuka Kĩaria aratarĩria, akũrũ acio matugĩtwo na irio nĩ maabitha acio a borithi matongoretio nĩ OCS Jacob Dunda.
Nyimbo na ndohio nicio ithamakite nyumba-ini ya micemanio ya Mathare Ngong'u Kajiado ya Rugongo akuru makiamukira uteithio wa irio kuma kuri maobitha a borithi a ceceni ya borithi ya Ngong'u. OCS wa Ngong'u Jacob Dunda akiariria akuru aya augite maobitha aya makinyanirie itua riri ria utana mambura-ini maya ma thiguku ari njira imwe ya gucokia guoko kumana na unyitaniri wao mwega. Tukasema hatuwezi kujinyima hata kidogo ya ile mshahara yetu kule na hawa hata nisherekee pamoja. Tukasema wacha tutoe kidogo tuwe tunatoshea wapi hata wale ambao tunasafiri. Ndio. Sababu kila mtu hapa ana kwao. Lakini kwa sababu hapa ndio tuko tunakula na akuru aria mamukirite uteithio uyu makiuga ni maurwo murigo wa kugura irio amwe na mihuko yao ndi kindu. Onake angigakinyia miaka itu akorwo agiteithio uguo aratuteithia ni twakena na ni undu ni tukurara tuhunie umuthi rucio noki. Nimefurahi sana, nimeshukuru OCS na watu yake kwa kuja kutembelea mashosho. Mimi ni shosho wa Njuku 10 tondu ona angi ni arwaru angi matire dawa ni guteithio mateithagio ni relatives angi ni the community so kiu amahe kinini kia kuria na gia kunyua ri ni gikumaura handu makuhatite. Oho ni matugiritie wirutiri wa maobitha a borithi oho ka ni gutara na kurungiriria mitugo ya mbeu njithi mwena uyu. Yes, handu ha kuhura anake amaragiria mwana uria arekaga agatiga gwika mwana arare mwaganu agatiga waganu. Ngiribotera Inoro FM kuma Ngong'u Kajiado ya Rugongo ngetwo Wacuka wa Kiarie. Tuthie kaunti ya Mombasa na ndo family mwe mwana wa Likoni kaunti ya Mombasa ni morite thirikari mateithiririe gucaria mwiri wa mwendwa wao uria worire na njira rikiriga mochari-ini ya thibitari mwe mwana ucio wa Mombasa. Baugite merirwo mwendwa wao akuruhanire mutino-ini wa barabara na kiguthukio thibitari kuria hurukire agitangikirwo no thutha wao gwikinya mochari-ini ya thibitari yo matiakorire mwiri wake. Francis Madini amurikite kiriro kiao. Family imwe kuma mwena wa Likoni kaunti ya Mombasa riuroria thirikari mateithiririe gucaria mwiri wa mwendwa wao uria worire mochari ya thibitari imwe mwena wa Mombasa na njira ina kiriga. Bakiria mwena wa Mombasa tauni maroiga mwendwa wao guthirwo ni ngari na thutha wa gutwarwo thibitari-ini ucio akihuruka na kuria andu macokire kuhurirwo thimu ni maabitha a borithi makirwo ati mwendwa wao e thibitari-ini uyu. Jina langu ni Fred Kichalo, naibu wa chief Ngandani sublocation. Niko hapa leo nikijaribu kutafuta mwili wa kazini yangu ambaye nilipata taarifa ya kwamba aligongwa na gari tarehe 7 mwezi wa 11. Taarifa niliyopewa na sawa base commander wa Central Police Station. Sasa baada ya kuelezea nikatafuta next of kin ambaye ni auntie yangu. Alikuja hapa tarehe 9. Akamaliza karibu wiki mzima wanazunguka kutoka kwa polisi, mochari hospitali wapate mwili. Jina langu naitwa Alphonse Chalo. Huyu tunatafuta ni kazini yangu ambaye aligongwa na gari. Na sisi tunaomba tupate huyu mwili tuende tukazike. Tumefuatilia mochari na tukumpata. Tumeenda Central Police Station tukaulizia, tukaambiwa mtu aligongwa na alipogongwa akapelekwa kwa emergency na kutoka kwa emergency tukaangalia hatukupata mtu wetu. Tumeambiwa alipelekwa mochari na tumeenda mochari tukasearch kule tujaona mtu wetu. Sasa tunaomba angalau tusaidiwe tupate kuona mtu wetu. Jina naitwa Boniface Msingi Mnyao. Mimi ni jirani wa huyu kijana ambaye amegongwa. Tumekuwa tukikaa naye hapa Likoni na kazi yake ilikuwa ni ya mjengo na tumekaa naye muda mrefu kwa vile mimi nakaa Likoni. Ni mtu mzima, ni mzee, ana miaka kama 50 hivi. Yetu kupata mwili wetu twende tukamsike, maana nyumbani anatakikana asikwe nyumbani kule bara. Barathi na mbere na kuga ona thengia wa guthii mochari-ini ya thibitari uyu matigana kuona uhoro o wothe wigie mwendwa wao. Tumeenda police station Central, nikapewa mpaka askari, nikaenda mpaka mochari, nikapata record. Hakuna record ya unknown on these days of 7 November. Lakini niliporudi kwa polisi wakanipatia askari, nikarudi tena kwa casualty, nikapata kuna unknown ilikuwa registered on
7 November, na nikiangalia record inaonyesha vizuri kwa kwamba huyo mwadhiriwa aliaga the same day na akapelekwa morgue. Sasa kuangalia kwa morgue hakuna record. Umaraiga okiria marenda ni mwili wa mwendo wao makiuga thibitari uyu no wagete macokio. Tunaomba tupewe mtu wetu tuzike, ile ingine itafuata. Tupewe mtu wetu Peter Musembi Mutinda ambaye kulingana na taarifa ya polisi ndio sasa hizi aligongwa na gari, alikufa. Tuende tukamzike. Hii mambo mengine itafuata. Adunia Inoro FM kumago kogeshoini kaunti ya Mombasa yedetago Francis Madi. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mahinda mega icio kitira twarana. Anyway, muthikiriria ni makinyite mahinda maria tucokanagirira hamwe twi tarata orodo mwe na andu a nyumba gukungwira mambura ma thiguku ya Christmas orodo mwe na mwaka mweru. Matereba igia ino baciriri barabara-ini nituramubatara muno mwaka mweru wa 2026 nawe wina uhoti wa guteithia mundu tamburukia guku kwa utara nigetha nake ucio ungi aigue mitarariko na munungo wa chabaci orodo mwe na mbaru cia thenge kuma metha-ini ya mohoro jitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. I wanna wish you a Merry Christmas. Usidekeheire shamania mwaka mweru. Ho ho ho! Merry Christmas! Showa Fantaskirago kuma Doha, Qatar. Huku mushie Richmond, Virginia, USA. Walimo nilikuwa kule Boston. na ngogo Joki aliye ndio msoro wa generator kuwa mwana wa ndoa Qatar. Kufanya kuma Boston, Massachusetts. Watu wagoi kuma Wichita, Kansas. Nikagudia tafarira ya show. Juguna na karibu mai. Kada bima na itatumamenya maudu maigi. Thank you. We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere yaku nina mugate. Cai wahane identi. Ate? Identi. Usaja muraga fiu. Orani drona dininete safasi yakwa. Waita, ongerera identi giri haha we. Riu mugata na safasi nenywe. Haha hakwa cai no identi. Cai wa identi unyitaga wega na wi mucamo mwega muno makiria. Identi usaja muraga fiu. Ongerera identi. Identi, the finest garden tea. Ugerie omothe. Kenya yote, popote uendapo, gari ni Hilux. Miaka nenda, miaka rudi, barabarani, shambani na hata mjini. Hilux inanguruma. Wakulima wanaiamini, wafanyabiashara wanaitegemea. Kuendesha Hilux ni kuendesha nguvu, imani na uthabiti. Milima na mabonde, Hilux inapita.
Na sasa kuna Hilux Owners Club. Hapa mambo ni moto, offers ni kibao, service kibao na partnership deals huwezi pata kwingine. Ni zaidi ya gari, kuna high advantage. Kujisajili piga star 519 star 44 hash. Narudia piga star 519 star 44 hash au tembelea tawi lolote la Sifao Mobility kote nchini. Karibu ndani ya Hilux Owners Club. Mama Kanana, nyendelia mutu. Bemana faster. Made, kama kawa. Ala, kare osho, moigaga ne thiri. Eni, thiri ni mutu yo wa nice. Uria we 100% extra premium. We, duka henio na duga confuse wo. Bei yaguo ithe fio nyinge. Nio marahotanire ngerenwa ya gutwika number 1 kuri premium ciothe bururi-ini. Muture we 100% original extra premium. Ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandazi, geki na sabasi njoro na sisama. Naguo musada urotongoretie bururi-ini ni nice pep shori kuma nice rice millers. Mwea. She nice na nice extra premium. Shoa Tago Fantastic Rago kuma Doha Qatar. Tohu kumushie Richmond Virginia USA. Tago Wailimo unaikaraga kule Boston. na ngogo Joki aliye Ndio wa generator kuwa mwena wa Doha Qatar. Tago kifanya kuma Boston Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas. Nikagiredia tafarira ya show. Juguna na karibu maigi. Kada lima na itatumanya maudu maigi. Thank you. Kiabu kabete wa Karoli. Muranga digisia maguru. Nyeri gaki wa tetu. Na mwaikara ihogo shesheni ya unduire mweri-ini wa Dithemba Naivas Supermarket makureheire mwago utangitigithia maraheyana mburi o muthenya kuma tariki 1 nginyagia tariki 12 mweri uyu na kwambĩrĩria tariki 13 nginyagia tariki 24 mweri uyu magakorwo makiheana nguku oro muthenya. Customers ni marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Urabatara gwĩka shopping yaku tu ukihũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tariki 9 mweri ũyũ na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tariki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Ugima
Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ndamathia ya infertility kana kwaga ciana ĩrĩ secondary infertility ona kana nginyagia ĩrĩa tũtaga infertility ya mbere. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ no ũkorwo hitarĩngĩ nĩ ũrĩ wagĩa mwana tũgĩthiĩ gũcaria ga kerĩ wapi. Rĩu infertility nĩ kagia atumia nĩ kagia athuri. Gynecologist ũtagwo Dr. Karanja Kemiri George kuma thibitarĩ-inĩ wa the Santa Mo Specialized in Surgical Hospital kũrĩ gũmena wa Murang'a Keno. Ũcio nĩwe ndĩ nake mũthenya ũmũthĩ nĩgetha tũteithie kwĩrwa ũhoro wĩgiĩ infertility ona gũtuĩka ndĩramenya ndũngĩthira ũmũthĩ. Ndũreke tũthome hamwe. Mwega wa mbui wa mũturi nĩ wega nĩ kũnjĩta gũkũ Inoro FM na ũmũthĩ ingĩenda twarĩrĩrie kaũndũ kamwe gakoretwo gagĩthumbũra atumia aingĩ mũno na nĩko gakwaga ciana, infertility. Kwaga ciana kaingĩ tuga mũndũ nĩ agĩte mwana agĩkorwo nĩ marona mũndũrũme kaingĩ matekũhũthĩra protection at least 1 year mwaka ũgathira na mũtigĩte mwana, then tugaga hĩndĩ ĩyo wĩna thĩna wa kwaga mwana. Kwaga mwana nĩ maita merĩ kũrĩ andũ matarĩ marĩirĩtu matarĩ magĩa mwana na nĩ kũrĩ mũndũ ũgĩte mwana kana ciana rĩngĩ na ciana ũmwe igĩrĩ nĩ haragwo agaikara akĩenda ũngĩ akaga mwana. Koguo tugaga ũcio ũtarĩ wagĩa mwana tũmĩta primary infertility. Kwĩ aya angĩ mũndũ agĩta ciana etagwo secondary infertility. No cio mothe no mathĩna mendaga gũka kwĩ ndagĩtarĩ ũgatarĩria. Kaingĩ nĩ makoragwo na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mũndũ age mwana. No ĩkorwo nĩwe thĩna ũcio kana no mũthuri, no mothe ndũngĩmenya ũtaũkĩte gũthimwo. Na kaingĩ ũrĩa nyonete nĩ andũ amwe mendaga gũthiĩ chemist makanjia kũheo ndawa, rĩngĩ ndawa cia gũtũma matumbĩ moime ovulation na kana gũthiĩ kũnyua ndawa cia herbal, no ndarĩ amenya nĩ thĩna ũrĩkũ. Koguo rĩmwe handũ ha kwagĩra mũndũ athiaga agathũka makĩria, na nĩ twendaga ũngĩkorwo na thĩna ũcio ona ndagĩtarĩ tiga gwĩtigĩra muone mwaranĩrie akwĩre ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, tondũ o mũndũ thĩna mathĩna ti ũndũ ũmwe na mũndũ ndahanaine na ũrĩa ũngĩ. Koguo ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũrĩa mũratagu areka, tondũ nĩguo nyonaga makiuga mwendererirwo njĩke ũũ na niĩ gwĩka ũũ. Aca, ũka kwĩ ndagĩtarĩ mwaranĩrie thimo na nĩ ũgũteithĩka. Kaingĩ nyonaga kwaga ciana nĩ kũgĩa gũtũma andũ matuĩke desperate na very depressed, kwani mũndũ akaigua ndarenda ũndũ. No gwĩcia nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo atekũmenya kana seek the right information. Nĩwe igwĩra nĩ ngatho mũno makĩria atĩ ndagĩtarĩ Karanja kuma Santa Mo eratwerethera atĩ ti thĩna ũngĩtũra naguo no hote kũrigitwo na nĩgetha mũrore nĩgetha tũrehe ciana. Nĩ thikwĩraga ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga. Ndũnjĩtĩkagia ndakwĩra ũguo matondũ biũ andũ aingĩ nĩ mathiaga barabara ũtukũ ona ũngĩkora raini thĩinĩ wa mathibitarĩ andũ makoragwo magĩetha kĩrathimo kĩega kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũkagĩra kiriniki o mũthenya, gũtirĩ mũndũ ũngĩendaga gũkagĩrĩra kũnyuaga ndawa o mũthenya. Ici ciothe tũcaragia ũtonga ũyũ wĩtagwo ũgima mwega wa mwĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũtũri. Ugima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na wĩikare wega. Mweri nĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna ndora 1345 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Sukwaki. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Andũ a nyũmba, ihinda rĩrĩa tũtũire twetereire rĩu nĩ ikinyu. Mwaka ũyũ ũkirie gũthira na nĩ tũrakenerera makinya marĩa tũtacũkĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ Inoro TV at 10. Nĩ mĩaka 10 ya kwĩrorera TV ĩrĩa we wendete. Na rita rĩrĩ tũnyitanĩire na Murang'a County tũkenerere ũthii wa na mbere wa county ĩno. Nĩ Gĩkũyũ Festival, nĩ mwago wa ũndũire, rwĩmbo ona kwĩbarita nĩ kũrĩa Ihũra Stadium, Murang'a County. Nĩ Juma ya tarĩki 19 mweri ũyũ kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ hadi che. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Waithaka wa Jeni, Gathee wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ,
Dennis Motara, Ng'ethe Steve, Jerothega na Shiro Ann. Nĩ ũgoka ũcemanie na amemerekia a Inoro TV na Inoro FM. Mwagoyu ga telefoni Joy wa Macharia, DJ Mac George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Nĩ Ihora Stadium, Murang'a County, Jumaa ya tarĩki 19 mweri ũyũ wa Dithemba. Ndũkanahĩtũkwo nĩ Mwagoyu. Mahida mega, Mahida mega, Mahida mega, Christmas yenona mwaka mweru. Mahida mega, Mahida mega, Mahida mega, mwaka mweru enairathimo. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kumagoko Inoro FM. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kumagoko Inoro FM. Kore karoga no kae karo Suleimani Ate akago na mahiga magushoko Maharo kana gatodo mare na magego Nigio ihiga riari gorani nareke Nago gitweka te kori higa riari gaga Todore tigiranaga na mahiga make Akia hekaro mage kiriagira fata Makirete aniria na makiriganiro Kene ikona higa riria regiro Niriore twekite riri nene ria koine Konore wanyarari tonya kia barari tio Nigia kaheore twaine nego kira mothe Kene itunwa twaya ove anyururia Nego kirio tokie tia nego kwa ngai Todo metorio ketio hamwe na Jesu Kristo Na nito hade toke mera kero kiariri Thutha wa miaka karudu hekare kirika Noni gwatigarite mwanyota thigikite Rekodi shaugaga maiga mothe ni macogetwo Ruria mwanyocio ritigana gukioneka Nĩũndũ ũcio hekaro ĩgĩikarĩte kũhingũrwo Hinda iraya kũrigĩte ũrĩa gũgũthiĩ Tondũ ihiga rĩrĩa rĩarĩ kĩriga Rĩetetwo kũraya kũndũ rĩtangĩonekire Kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩarĩgirwo Nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine Kono ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio Ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe Kĩone itunwa twaya othe anyũrũria Nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai Tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesu Kristo Na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri
matikaga na gita akimonekana nirio methaga ene mari unero riria mateanirie rigituikanire ihiga ria guthinga mwanya o akio aria mariagire bata no maretire ihiga inene ria koine kene ikona ihiga riria riarigirwo nirio rituikite riria inene ria koine kuna uria wanyararitwo niakiambararitio nigiakaheo ritwa inene gukira mothe kene itumba twaya othe anyururia nigukirio tukiretio niguko kwa Ngai tondu nituriukitio hamwe na Jesu Kristo na nituhanditwo kimera kieru kia riri Jesu niwe ihiga riria inene ria koine na hekaru ndiriko nginya ambarare onawe mwitikitie ndirenda ngumiririe niakuoneire handu thiini wa riri wake inyue ngombo cia kirigiriro miririai tondu marigiririo manyu nimekwagira aria makuhumbire nguo cia matangari acio no magakuhumba ngoga cia riri kene ikona ihiga riria riarigirwo nirio rituikite riria inene ria koine kuna uria wanyararitwo niakiambararitio nigiakaheo ritwa inene gukira mothe kene itumba twaya othe anyururia nigukirio tukiretio niguko kwa Ngai tondu nituriukitio hamwe na Jesu Kristo na nituhanditwo kimera kieru kia riri kene ikona ihiga riria riarigirwo nirio rituikite riria inene ria koine kuna uria wanyararitwo niakiambararitio nigiakaheo ritwa inene gukira mothe kene itumba twaya othe anyururia nigukirio tukiretio niguko kwa Ngai tondu nituriukitio hamwe na Jesu Kristo na nituhanditwo kimera kieru kia riri shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua mahinda mega icio kitiratwarana anyway muthikiriria ni makinyite mahinda maria tucokanagirira hamwe twi tarata orodo mwe na andu a nyumba gukungwira mambura ma thiguku ya Christmas orodo mwe na mwaka mweru matereba igia ino baciriri barabara-ini nituramubatara muno mwaka mweru wa 2026 nawe wina uhoti wa guteithia mundu tamburukia guku kwa gutara nigetha nake ucio ungi aigue mitarariko na munungo wa chabaci orodo mwe na mbaru cia thenge kuma metha-ini ya mohoro jitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. I wanna wish you a Merry Christmas. Yusidekeheire camania mwaka mweru. Ho ho ho! Merry Christmas! Shua Fantaskirago kuma Doha, Qatar. Toguku muciĩ Richmond, Virginia, USA. Ĩtagwo Wairimu ũrĩa ũikaraga kũrĩa Boston. ona ng'ongo na ng'ongo Njokiarie Ndĩranjĩra gũjenerĩta kuma mwena wa Doha, Qatar. Ĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. Wanajua Wangũi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Showa Showa. Juguna na karibu maingĩ. Kadathima ona ĩtatũmamenye maũndũ maingĩ. Thank you. Mahinda mega
Jingle bells, jingle all the way. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Neo tuko Eo kirete na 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 Nie nyoksu wakata na nie muhea wa maina turi metha-ini itu ya mohoro na nie Jeff Kuria tukihagaria o rucini thinashara nginya thaa 4 turakwendithĩria mambura mega ma kirithimathi tugakwira Merry Christmas and a Happy New Year. Ngai amurathime. Ithuĩ tugaga Happy Holidays nĩ tũkũngũĩre na wĩigĩrĩrĩki. See you in 2026. Ngai wanyonetie icoka iri guthira hinya weru-ini uyu ndiari ndurekwo nie ndathiaga Kanani uko kwaria kuhitukira destiny hari Kanani hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho Ngai ukongua inya na rwako ria thiaga inya tarore abakuire kiuma Karimeli akigeia nyage tengera kule baradhi ya Ambu korona uningere kiamai no ndware nginye na ihenya nyumeani endoraga aniteta korogeirwo ninjui na mati ahutho no angiuthika hinya waku na unjoe unjikie mbere thina wakocoke na thutha hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho Ngai ukongua inya na rwako ria thiaga hinya ta uria wakuire inya kiuma Karimeli akigeia nyage tengera kule baradhi ya Ambu kwa ngoro yakwa ni mbarathi ingia na isa no ni kwiragwo kuria uruwe na matigo kienda kwa mwene koro ni mutumie na nda no amenye no mieri kenda acugie mwana na gikeno Jehova njeroheria hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho Ngai ukongua inya na rwako ria thiaga inya ta uria wakuire inya kiuma Karimeli akigeia nyage tengera kule baradhi ya Ambu ndirabatara inya mweru ndirabatara ihutia riaku ngie inya wa gukwamuka joyo ni guoko kwa Jehova mathagu ma mere mangi ngie na withita wanderi nyumbuke hetuke thina uyu nyonaga mbere yakwa hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho Ngai ukongua inya na rwako ria thiaga inya ta uria wakuire inya kiuma Karimeli akigeia nyage tengera kule baradhi ya Ambu hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho Ngai ukongua inya na rwako ria thiaga inya ta uria wakuire inya kiuma Karimeli akigeia nyage tengera kule baradhi ya Ambu
shoa Tago Fantastic Rago kuma Doha Qatar huku mushie Richmond Virginia USA Tago Wailimo uliwikaraga kule Boston ona ngogo na ngogo Joki aliye Ndamsoro wa generator kuwa mwena wa Doha Qatar Tago kifanya kuma Boston Massachusetts tunatuikania wagoi kuma Wichita Kansas ndikagiredia tafarira ya showa juguna na karibu maigira kadathima ona ikatumamenye maundu maingi thank you Ngai wanyonetie icoka ire guthira hinya weru-ini uyu ndiari ndurekwa nie ndathiaga Kanani guku kwaria kuhitukira destiny hari Kanani hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho Ngai ukongua hinya na rwako ria thiaga hinya ta uria wakuire Etago Samirungu ruru etago weruyu by the way ndiyo kana wakimenya ati shift cia mabura ni kwambia later today irambia umuthi and I'm not psychologically prepared gutiga ati guthie. Why is that? I'm not psychologically ndirathie ku. I have no plan, I have no money. Utogweka atia tondu riu ri okay we no ndu tungika to twahenania haha ati twathiaga gukunguira ri ndungithi gukunguira moko matheri ndungikuguira uguo uri undu we wikaire muthuri ndikaire. The good thing ni atiriri no ngutware kundu tuhure ndau nduki ni ukata kuhura ndau ni wega akiri ni ndirakibatara umuthi na rucio na ndukanyoni uri ihuragwo genuine acha ni ndirenda unyonie poka opoka gwamba guthomithia terms cia ndau haya haru iyo riu ni ndau iriku kana ciothe generally iyo ni Saka ni iriku Saka ni dice dice okay tuthie ndimionaga TV-ini ino ni ndau haru ndau riu niwe murerana na mundu uria opponent haru ndau anyita iyo niyo kiugo kia mbere gia kuga hena consent githi kiu kia mberirie anyita haru ndau iyo ni consent mwambiririe kuriana mbeca iriku mbeca icio ucio ni undu wa mbere mundu uria uraikia ri mundu ni amwiraga tundu twa gutuma hitie no mwire atiriri wiguthe wiyaririe wihutie hura tiri no anyita tiri ni kuhitia ni kwiria mwathani undeithie kana kihure tiri na ona kimaisha mundu ni ahuraga tiri pio kimaisha ni ukuhura tiri ukeria owe mwenyewe kwiria kimaisha ri ni kuhura tiri tari ni ndi hurite tiri maita ta meri atia hindi ndari ndereba munene wa nduthi riu ni ndereba ucio munene wa nduthi ri ni ndakuaga andu amwe ngamaruta kwambira ni kuo kwari ikuiro riakwa inene koguo ni ndakuaga andu kuma kwambira ngamatwara Limuru ngamatwara Mutarakwa ngamatwara Royo ngamatwara Gitogothi gicagi gia Kamirithu ndiendete muno guthi gicagi gia Kamirithu ni undu wa tucocoro ya tuwe muno no ndagithiaga ringi ngamatwara Nyambari ringi Rironi uguo mutumia ongiri okaga akamatha gojeti ni amathaga kundu kuingi to horticulture gojeti kivoga kiria gicanukaga uguo gitagwo brokoli ana tuindo tu to horticulture mahoho ki tuindo ta tu ni tu amathaga riu
Hĩndĩ ĩmwe agĩũka na nĩ ahũragĩra thimũ akanjũria ndĩha nĩ ũndũ wa kũmenya familiarity ĩkũmenyera tu na tondũ mũikari wa kũu rĩ nĩ ekwenda andũ anini tu options iria angĩhũrĩra ta andũ ana kana atano ahũrĩra ũyũ ngwe hanene ahũrĩre ũngĩ ũguo rĩu akĩhũrĩra ahũrĩra rĩ akĩnjĩra atĩ arenda tũthiĩ tũkamathe na hau Tiekunu ndĩmũtware athiĩ kamathe Tiekunu. Tiekunu nĩ kũndũ? Tiekunu nĩ na hau Ndeia. Tiekunu nĩ na hau Ndeia kuma kwa Botere na Tiekunu center no handũ hakuhĩ. Rĩu akĩnjĩra nĩ ndĩmũtware kĩ Tiekunu athiĩ kamathe agĩikarĩra nduthi akĩnengera kamũrigo kamwe ha mbere ndĩmũnyitĩre kangĩ akĩnyitĩra haha thutha haha gatagatĩ witũ nake na thutha wake biũ rĩ acurĩtie kirĩti wa kirĩti ĩrĩa ĩkĩragwo mĩgate rĩu amĩcurĩtie akamĩoha na cuka mwena ũyũ na ũyũ rĩu akĩmĩcurĩtie ũguo akamĩigĩrĩra ha mũtwe rĩu tũthiĩ Tiekunu tũgĩthiĩ ngĩmũtiga akĩmatha rĩu niĩ ngarũrũke alicoka ahũrĩre rĩngĩ ndĩmũgĩre ndĩmumĩrie ndĩmũrehe stage athiĩ nona rĩu mũtumia ũcio rĩ arĩkia kũmatha rĩ agĩũka akĩneka mũrigo gake rĩngĩ na akĩiga kangĩ ha gatagatĩ witũ nake nako karege thutha biũ rĩ nĩ kwekĩrĩte tũngonjeti rĩu gakirĩti nĩ kwekĩrĩte tũngonjeti no ti tũigĩre ta gakuota ga kirĩti nĩ tingũrĩru nĩ ngonjeti ndĩreka kũrĩra mũno ngonjeti ĩkoragwo ĩrĩ very young to nĩ kũgĩa mbegũ na yambĩrĩrie kũhana ũrĩa irenge rĩhanaga nĩ kũgĩa shape ya irenge nĩ kũgĩa mego metagwo mego tũkĩambĩrĩria thabarĩ rĩu nĩ kwambata twambatĩte hĩndĩ ĩyo barabara ĩyo ya gũthiĩ Tiekunu na Royo rĩ ndĩarĩ na rami thaa ici ĩna rami rĩu nĩ bypass nĩ ya kĩrengero no ndĩna gĩkĩrwo nĩ thirikari ĩno ndũgakĩmegane tũhũ ekĩrĩtwo nĩ thirikari ĩrarĩ kuo magũitĩka kwa na thirikari nĩ ũndũ wa tũhũ wĩra wene ũreira rĩu ithuĩ tũkĩambĩrĩria gũcoka rĩu ĩna marima ũguo rĩu nĩ ũrathiĩ ũkĩemaga twambatĩte rĩ twahũra mũriko rĩ gĩtambaya kĩrĩa cuka ũrĩa ekĩrĩte ũkuĩte nyamũ ĩno rĩ ũkĩambĩrĩria gũthathaũka ndĩ aũkũmba kũmbĩte ũguo kahana kĩrĩa kĩmũkwa gĩtungu twahũra metiro ũguo rĩ ũgathathaũka ũkararama ukambia gũcoka cuka gwakuĩte naguo rĩu rĩ akoya kau karama agathinĩkĩra hau igũrũ nĩgetha ũikare ũrĩa mũceke ithuĩ twambatĩte tũgĩbara kĩu gĩa Tiekunu rĩ ngĩigua uga atĩrĩrĩ Ngai amboroga tũhũrĩte mũtiro tũhũrĩte mũtiro cukari ũkauma haha thithi ũkamũgwa haha ngingo namenye ngingo rĩ rĩu hena ũritũ wa tũngonjeti tũrĩa twĩ harĩa no ũmũnyitĩire ha ngingo kukuku aya boro halafu rĩu hau nĩ agĩnaga paniki tũkĩgĩa kanyoka tũkĩgwa toro hau twagwa rĩ agĩũkĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ mwanake nduthi nĩ ũkorwo ũthomeire kabarigu gwena mahiga ũkĩrwo gwena kĩndũ ta ngonjeti kĩeni-inĩ ani wonaga ng'ombe ciũkĩte ta cioka kũmũraga wĩ mũgũthe unĩkĩire kũgũrũ haha no ũraigua ng'ombe atĩ kau agĩnjĩra atĩrĩrĩ mwanake nduthi nĩ ũkorwo ũthomeire
akambira yeni akireba watu egegia niwe ndirera rero no kumu accuse ndakarege kuriha enda gucokerio nguri kumuikiria nguri ndakarege kuriha akireba watu egegia akijira atiriri rĩu rĩ hangĩũka borithi rĩ no ũcine marũa nĩguo atongoretio nĩ ruo rĩu ũcio tiwe ũraria na hĩndĩ ĩyo nĩ arethugua gũkũ tũmaru na hĩndĩ ĩyo rĩ andĩrĩ mũgũthe no tũtiĩke gũthirwo atĩ aspasi tondũ kũhaicĩrĩra karũgĩka tũkagwa kuma karũgĩka-inĩ rĩu tũkaharaga na bara karũgĩka-inĩ rĩ magũrũ nĩ makuhĩha rĩu matiraranga thĩ rĩu no nginya ũharũrũke na kaboci no mwaka ũrĩgwa na nĩ kabore kĩogwe gũkĩra boci ĩrĩa ũikũrũkĩte nayo rĩ wĩkinyĩre iru no rĩcomokere haha rwambũ wĩkinyĩire iru rĩgatheca thũngĩ kabore kĩogwe kũu rĩ kũu nĩkuo gwĩtagwo kũhũra kĩ hau nĩ ũkũhũra hau nĩ wahũra ona thitũka nĩ ahũrĩte tiri thitũka rĩ thitũka erĩte mũtimia magatiganĩre gwa cibũ akamũkua na baithikiri atĩ marĩtigithũkanio nĩ cibũ na nĩ metĩkanĩtie gũtigana no rĩu kĩrĩa bone of contention rĩ nĩ ũrĩa makũgayana indo na no gũthiĩ na ciana makĩiguana makiuga makandĩkanĩre gwa cibũ rĩu thitũka agĩkua mũtimia wake gĩtĩ gĩa thutha rĩu mũtimia wake kanake ndendaga makinye gwa cibũ makinya mũharũrũko rĩ mũtimia wa thitũka agĩkururia magũrũ thĩ na mũithikiri nĩ thiĩte agĩcoka akĩgeka thitũka nĩwe thitũka nĩ arĩ thithitio nĩwe harĩa mũhutagia gatheka na maharũrũkĩte thitũka ũcio watheka egekwa ona kanyoka ka mũithikiri igire rĩ hakĩũmbũka karũkũngũ maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Aciari gweterera na gĩthethũko kĩnene moimĩrĩra ma mathukuru marĩa arutwo arĩa marekire kĩgeranio kĩa KJSEA mathurĩte. Igoti gwathana thirikari ĩiyũkie ũtongo ũmwe wa ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu. Na njatũkano cia gĩũteti gatagatĩ ga President Ruto na Kalonzo Musyoka rĩu nĩ ikinyĩte kwĩhĩrĩria. Macio na mangĩ maingĩ mekuo nĩ tũgũthomerwo na njĩra ndaya ona ciahanda wega Inooro hwainĩ thaa ĩmwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Na haha no tũgũtindĩrĩra na tũcokerere rĩngĩ ha ũhoro wĩgiĩ mainie gũthakara. Tũrathiĩ tũkona iniũrũ rĩtikaire ũrĩa tũngĩenda, tũkona tũtikaire wega njikarĩro na tũkaigua nĩ tũkwenda gũkorwo tũgĩthondekwo tũgũcaria ũthaka. Ũngĩtuĩka nĩ wathũka rĩ, mũndũ aroraga mwena ũrĩkũ? Tondũ nĩ tũiguĩte nginya maimĩte muoyo-inĩ ũyũ o magĩcaria ũthaka ũrĩa werirwo mwendi ũthaka ndacayaga. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. We atiriri niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate. Cai wa haha nĩ Eden Tea. Ate Eden Tea ucanjamũraga biũ. Ona ni ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We waiter ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea ucanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugerie ũmũthĩ. All right, stop. To
Today's lesson ni kupunguza pressure ya school management. Question 1. Who gives us a system that collects fees from app, M-Pesa, branch na agent instantly reflected kwa account? KCB. Good. Na kama generator imekufa, school bus imechoka, ama tunataka solar panels, loans iko wapi? KCB. Perfect. Extra tea break for everyone. Running a school is easier with the right financial partner. From fee collection to smart cash management, clean energy solutions, and more. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Chairman wa Biashara DT Sacco Limited Mr. Kamauja Muku, Board of Directors na Management nituramwita igongona-inĩ rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawega marĩa atwĩkĩire. Igongona rĩgakorwo St Peter and Paul Kamakwa Catholic Parish Nyeri kiumia tarĩki 21 mweri ũyũ thaa 4 rũcinĩ na rĩgatongorio nĩ Reverend Father Paul Kimani Mathenge. Biashara Sacco nĩ ya andũ othe, ahũri biashara, andũ andĩke, a mĩarĩro, arĩmi na angĩ. Tũcerere na nĩ ũkũheo utungata wothe hamwe na roni rwa gwĩkũria na interest nini ya 1% o mweri. Tũrĩ na branches nyingĩ ta Embu, Runyenjes, Kitengela, Mwea, Mairunya, Nairobi, Thika, Nanyuki, Kiawara, Mũkũrũ-inĩ, Uthaya, Karatina, Nyeri Kimathi, Nyeri Rware, Naikuru, Githurai 45, Keno na Nyahururu. Biashara DT Sacco Limited, your reliable business partner. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Kaya hindire erita karuwe-inĩ gakeruthi na igogo rĩkarehaga nyama hamwe na mũgate matuko mathiathia karuwe kau gakĩhũa na igogo rĩgĩtĩra ng'aragu ĩkĩmũng'ethera Ngai akĩmwĩra arahũke arore acerabathu nĩũndũ kũu nĩamũigĩire mũndũ ũrĩ mũheaga irio rĩmwe karũĩ no kahũe na mwĩhoko ringe ihiga no Ngai ndarĩaga njĩra ya gũteithia mwana wake araoka narua narua ningĩ wĩhure rũkũngũ thĩna mũnene ti kũgũa ta gũikara hau mũgwĩte araoka narua narua ningĩ wĩhure rũkũngũ thĩna mũnene ti kũgũa ta gũikara hau mũgwĩte Ngai iria rĩmũng'etheire Farao nake arĩ thutha na mbũtũ yake ya mbara Ngai akĩra Musa atĩrĩ ĩra andũ acio akwa mathonge ũute iria na thimbũ mone ngĩthondeka njĩra rĩmwe nĩ wega kũrĩra nĩguo ruo rũgũthire no rĩngĩ nĩ wega ũkire arahoka narua narua ningĩ wĩhure rũkũngũ thĩna mũnene ti kũgũa
taguikara hau gwire Sir James rwetagwo arahuka narua na mituki tondu thina munene no ti kugwa ta guikara hau ugwete ni uhoro munene ucio ni uhoro munene na tutikire undu ungi ithuĩ no tucokirie ngatho muno na ici ni ngatho iria ciiragwo cia mwanya kuma ngoro gitina ungitara kuma hindi ria Njuguna twambiriirie haha Januari ati na muthikiriria mandari tutire ndari yani ndari akorwo ati ari na problem na ithuĩ na tugakinyania nake hau amutiga ni muthikiriria kundu guku tutingire na uhoro uituga ngoro citu igagitumbetheka heka mundu kangi gakoragwo station-ini ti station-ini gako handu takamukunjugu gakinjaruo andu makiaria gatuatuaga hau getagwo ria getagwo sanane ya usiku mpaka samane usiku wewe bwana riu no tugacokia wacaunditako no tugacokia ngatho muno ngoro citu ikanyiha igatumbetheka ni undu waku we muthikiriria asante sana Ngai atukinyaniria riu nie ngwamba guka okiumia kiria kingi ngorwo ngiracuria uguo haha gucua tugacoka o mweri ta 10 kuma mweri 10 11 hau 11 that is right ndio tugako tugicokanwo however tugugikorwo wi tugagicokia ngatho muno twauma turathie na kumuthuri Kanyinyi Kairo no kindore muthuri moja kwa moja no kindore na ni ndakwirira one hu jagi nene njiro njetago kare mukoriro ndo wabotivio mu wakuroterwa jera ri kuyangira have a merry Christmas and prosperous happy new year. Oh yeah, tiriri akijana no eta Buguseri rituega tukereke atume ngeithi kwao cia mambura ni atume ngeithi cia mambura tondu ona ndani agikoretwo kuo andu akuria gwitagwo ati akuria Nyanduma wakimenya mwana keke watho ni ugonyoragwo no ndunagwo ukanako toka wega muriga Njuguna na Karuyu tuko vizuri murio kuo ayega wakwa no gutuma ndumiriri cia thiguku ngimendithiria aikari othe a Nyanduma thiguku njega na makiria family itu mukuru na baba Njeri wa Chege na ndimere atiriri mangigikorwo mena kanyamu hau we makorwo magishia na andu aria kuitura matari iwe ndwenda gucirwo kawe wi sawa ndikirio hau andu acio itura matari na ndimere atiriri matikaige ati cia bithi mona ni manyota muno ri ni maguci ucio cia bithi mambe marie na mahuthire njoke njadithirie Jeff Muga mena Wanjiru wa Gocothi gukunjega ona wetaguo na muinuka ri muririkane kugeithia andu anyu tukumageithia thank you Buguse ona wainuka witue mundu ciata Buguse ero tuteithagia huko maundu megia digital nä thaa ĩmwe hwainĩ rĩu ũkĩgĩa na mahinda mega nĩ tũgakorwo mũthenya wa rũciũ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Tony wa Kĩnanda nĩ ũndũ wa tabarĩra ya kũhinga mwaka ya Mwĩgarĩka live ũkĩgĩa na mahinda mega njĩtagwo Ithe wa Irimũ bye bye Inoro hwainĩ aciari gweterera na gĩthethũko kĩnene maumĩrĩra ma mathukuru marĩa arutwo arĩa mekire kĩgeranio gĩa KJSEA mathurĩte igoti-inĩ rĩathanĩte thirikari ĩiyũkie ũtonga ũmwe wa ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititũ na njũgitano cia kĩũteti gatagatĩ ga President William Ruto na Kalonzo Musyoka no ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria thirikari ĩgiaga gũtũtangathĩra mathukuru marĩa ciana citũ igũthiĩ rĩndĩ nĩ ciatũma tuikare twĩna kĩmako. It is hereby ordered that they are forthwith discharged and the preservation orders earlier granted for their preservation are hereby vacated. Kũrĩ andũ marokire gũkũra ndũma ciakwa ciothe na ndĩretereire ngũrĩre ciana ciakwa cioka thigũkũ na gũtirĩ kĩndũ matigĩtie. AI especially. All these are technologies that are going to completely revolutionize how we do, how we work, how we move, how we think. Nĩ twakena na nĩ ũndũ nĩ tũkũrara tũhũnie ũmũthĩ rũciũ noki.
Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio geni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaini thaa imwe na njira ithiranite. Aciari hamwe na anyiti itemi angi rwonge-ini rwa githomo no mathiite na mbere na gweterera na githethuko kinene maumirira ma mathukuru maria ciana ciao iria ciekire kigeranio gia KJSEA ciathurite. Na ministry ya githomo iraugite maumirira macio mekurekererio umuthi kuria aciari aingi matinda makigeria gukinyira maumirira macio kugerera thimu ciao cia moko niguo mahote kwihariria gukaingiria ciana ciao mathukuru-ini ma senior school Januari ya mwaka twerekeire. Mwandikito Sam Njuguna ni aramurika ndeto iyo. Umuthi ngwetereire na kio muno kumenya mwana kuria areto thukuru no thirikari ino no ndiramenyaga toni ya mabeni ono umuthi twetereire satoto feria na matio system ino iranjia kwira kinyaku nitamatukaniru kwao niko maretereire aciari aturenda tumenye niguo tubote kwibanga kugura mabuku uguo ndona gwaikara thirikari ironeka nayo ni tukaniritwo ta ithuĩ tondu ni turarigwo atiriri grade 10 ino igukorwo ibana ate na ciana ikuthi kuthoma ki ni amwe a aciari aria ciana ciao ciĩrĩga gũikarĩra kĩgeranio gĩa KJSEA marĩ na gĩthethũko gĩa kũmenya thukuru iria ciana ciao ciĩtĩtwo. Niĩ njĩtagwo Marion Muthoni, ndĩ mũciari wa Sharp Education Center. Na rĩu niĩ no ũkore mwana etĩtwo Gĩthumo, arĩa agetwo Mombatha, arĩa agetwo Meru, na rĩu niĩ mwana aciarĩtwo na thĩna wa inya ĩ mũhuko. Tarĩu andũ aingĩ aciari matigũthiĩ thigũkũ, no o mwana etĩtwo ũraihu, uma gĩcagi gũthiĩra ũũ-rĩ no ũndũ ũraihu. Rĩu ndĩrenda mũtũteithĩrĩrie hau nĩguo mũhotera mũgĩbũnyĩria inya school fees. Ministry ya githomo yeranĩire nĩ kũrekereria maumĩrĩra macio ũmũthĩ. Julius Bitok nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya githomo. We are going to do a very equitable placement of students. No parent should be worried at all about anything. Aciari makiuga gĩthethũko kĩao kĩrakĩrĩrio nĩ ihinda rĩa meharĩria ma kũingĩria arutwo ao mathukuru-inĩ ma senior school mwaka ũkĩte. We are expecting 100% transition of all the students who have sat for the examinations. Angiona makienda ihinda rĩrĩa rĩigĩtwo keheri-inĩ rĩa meharĩria maya rĩkorwo rĩkĩongererwo. Tweta aciari tukoria atĩ mwana angĩkinya kũrĩa ethuthurio nĩ ndarenda gwĩka ĩrĩa arekĩte-rĩ tũgwĩka atĩa? Ũhoro-inĩ wa mwana ũrĩa hihi waiguire arĩa angĩ nĩ marathura STEM na agĩthura STEM na ũgakora hihi nĩekĩte wega no athiĩ na hau mbere ecirie gũcenjia tuĩke wakiri na mwena-inĩ wa wakiri ĩyo nĩ social sciences ũkona hau hena maũndũ mataramenyeka wega biũ kana mwana ũcio no acenjie mwaka wa mbere kana mwaka wa kerĩ. Kũringana na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ gĩthomo Paul Wanjohi akiuga arĩ bata wa thirikari ĩhĩke kũheana mwerekera wa gũkinyanĩria ituĩka rĩa gĩthomo kuma junior school nginyagia senior school. Ũhoro wa kuga ciana nĩ gũcenjerio kana ikota gũcenjia thukuru ikota gũcenjia career pathway makauga nĩ wega nĩ makeyũria atĩrĩrĩ angĩkorwo mĩtambo ya Kenya National Examination Council ĩgũthiĩ ta mũthekombe ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ-rĩ kweli thikũ icio ithano nĩ ikũhota kũnyita ciana milioni ĩno gaturumo. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Aciari matinda magegearĩte makĩgeria gũkinyĩra maumĩrĩra macio ma KJSEA thimũ-inĩ ciao gũtarĩ na umithio. Ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititũ nĩagĩte na igũtha inene thutha igoti inene gwathana thirikari ĩiyũkie tonga wake ũmwe wa mũigana wa ciringi mirioni 76.2. Igoti rĩu ningĩ no rĩathanĩte mĩgũnda ĩrĩ ya Waititũ ya mũigana wa ciringi mirioni 32 hamwe na mũgũnda ũngĩ ũrĩa wĩgwatĩirwo nĩ mũtumia wake icokio moko-inĩ ma thirikari. Ndatwara Joel Kimani wa Njuguna aratarĩria itua rĩu rĩkinyanĩirio thutha wa Waititũ na mũtumia wake kũremwo nĩ gũtarĩria wega ũrĩa megwatĩire ũtonga ũcio. Itua-inĩ rĩake mũcirithania Nixon Sifuna akindĩrĩte ihoya rĩa rũhonge rwa kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC rĩa kwenda imwe cia indo cia Waititũ iria irekũĩrwo gũkorwo acigwatĩire na njĩra cia ngungo rĩrĩa arĩ gavana wa Kiambu ikorwo ikĩoywo nĩ thirikari. Mũcirithania ũcio augĩte EACC nĩ yaheanire wĩira mũiganu wa kuonania imwe cia indo cia Waititũ acigwatĩire na njĩra atangĩhota gũtarĩria. Indo icio arĩ hamwe na ngari, mĩgũnda oro ũndũ ũmwe na manyũmba iria ciratarirwo mũigana wa ciringi mirioni 76.2. It is hereby ordered
that they are forthwith discharged, and the preservation orders earlier granted for their preservation are hereby vacated. Ona gukirugwa igoti nirireganite na ihoya ria EACC ria kwenda akaunti imwe cia bengi cia Waitito cia mutumia wake urundo mwena cia kambuni ciao ikorwo ikihingwo. Mucirithania Sifuna ugite EACC ndinaheana wira muiganu wa kuonania imwe cia mbeca iria iri akaunti-ini icio ti cia Waitito urundo mwena cia mutumia wake. I've explained at length why I faulted those credits or the issue of funds. The Commission's case against those funds is neither sound nor well-founded nor justified. So I've already stated that I have not found anything on record to warrant me to fault the funds on the bank accounts. Adoini hashesheni hakuhe nawe Inoro FM nijitagwo Joel Kimani wa Jogona. Jogitano cia kiuteti gatagati ga President William Ruto na mutongoria wake Kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka no ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria thutha wa Kĩama kĩa Wiper kurekereria ndũmĩrĩri ya kũmenereria ũtongoria mũru wa Ruto. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Kalonzo ugĩte Ruto akoretwo akĩhotomia ũkinyanĩria wa tabarĩra imwe cia ũthii wa na mbere mwena wa ikamba-inĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũthutũkania gĩcigo kĩu. Mwandĩki Wainaina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Sasa wewe umekuwa uongozi 50 years. Wewe barabara ya kwenda kwako ni ya vumbi. Umekuwa uongozi 50 years. Kama una akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako, utakujaje kupanga uwe na akili ya kupanga barabara za kwenda kwa Wakenya hii ingine? Ni mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto agĩũkĩrĩra mutongoria wa Kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na kũhinyĩrĩria atĩ ndarĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria ũthii wa na mbere ona angĩheo kanya ga gũtongoria bũrũri. Nĩ mĩario ĩrĩa yonekanĩte kũraraka Kalonzo agĩcokeria Ruto na kuuga rĩrĩa arĩ mũnini wa mutongoria wa bũrũri niwe warigĩrĩirie gwakwo gwa barabara ya gũthiĩ Kibwezi Mutomo kũgerera Kitui nginyagia Bondoni mwaka-inĩ wa 2023 akiuga kĩgĩna gĩa gwaka barabara ĩyo yathukagirio maitho-inĩ make. Kalonzo akihinyĩrĩria atĩ President Ruto athiĩte na mbere na mũtugo wa kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ ũru kũgerera thabarĩ cia mahinda kwa mahinda nja ya bũrũri gũkũ mũingĩ wa Kenya ũgĩthiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna matiganĩte. Ti rita rĩa mbere mũtongoria wa bũrũri gwĩkĩrĩra nganja ũhoti wa Kalonzo kũrutĩra mũingĩ wĩra. Kalonzo agĩthinyĩrĩria atĩ mwaka wa 2027 nĩguo ũgakorwo arĩ mũico wa mwathanĩre ũtarĩ mũkinyanĩru bũrũri-inĩ wona agĩũkia ũhotani wa gĩtĩ kĩa mũtongoria wa bũrũri. Sasa nikuulize tena, in 40 years haujajenga barabara ya kwenda kwako. Unahitaji miaka ngapi? Kwa sababu 40 inaonekana ni kidogo. Unahitaji miaka 100 ngapi ndio uweze kujenga barabara ya kwenda kwako? Na kama unahitaji miaka 100 na hii ya Wakenya, si utahitaji miaka 1000 ndio uweze kupanga ya kwenda kwa Wakenya wengine? Kugerera riboti ĩrĩa yandĩkĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru wa Kĩama kĩa Wiper Shakil Abdalla, kĩama kĩu kĩnyitĩrĩire atĩ Ruto akoretwo arĩ njamba ya ungumania mwanya na gũkorwo agĩtambia ũteti wa ũkabira na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. Mothe kenda ikomenye atĩ kĩama kĩu gĩthiĩte na mbere na gũkĩrĩra Ruto mũno nĩ ũndũ wa mĩtaratara mĩerũ ya ũgima wa mwĩrĩ SHA na wa gĩthomo, na ĩrĩa kĩama kĩu gĩthiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra atĩ nĩ ĩremetwo kũrora mabata ma Mũkenya na ũrĩa ũkoretwo akĩagaga mĩaka 3 rungu rwa wathani wa William Ruto. Andũ-inĩ ha mũciĩ gũtũgino tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. President Mũhuru Uhuru Mũigai wa Kenyatta nĩ agathĩrĩirie University ya Kabarak kumana na wĩheani wayo harĩ ũthuthuria na kũgacĩrithia ũhũthĩri wa hinya wa kĩmerera ithenya-inĩ rĩa thitima ya maĩ nĩguo kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Akĩaria thukuru-inĩ ũcio hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba arutwo thũmbĩ, Uhuru ningĩ no athingatĩte mũingĩ ũgĩ na ũmenyereri barabara-inĩ mahinda-inĩ maya ma mambura ma thigũkũ. Mwandĩki Robert Wamaina auma igongona-inĩ rĩu na atwarĩre riboti ĩno. Thukuru-inĩ wa mathomo ma igũrũ wa Kabarak University gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rongai gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Kabarak University oye! Kabarak University oye! Let me say it's a great honor to join all of you today for this 21st graduation ceremony. Nĩkuo President Mũhuru kwĩra Uhuru Kenyatta atũgĩrĩirie wĩheani wa thukuru ũyũ harĩ kũgacĩrithia ũthuthuria na ũkinyanĩria wa ũhũthĩri wa thitima theru ya riũa na rũhuho, akiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩa bata harĩ gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie. Next year tutakuwa hapa tu tuone hiyo stima ikiwashwa. It's a major milestone, an important milestone that shows that Kabarak University is right there at the edge of what the world is looking at
at today. In this world where climate change and all of these things are major factors, we can see Kabarak University taking a lead in showing how to conserve, use what God has given us in plenty and turn that into power and energy to power not just this university but to power industry, to power innovation, IT. Akiariria arutwo 2,390 aria mahubitwo thumbi cia mathomo matiganite. Oho Uhuru uria niwe uma mugeni wa gitio augite mbeu njithia ya mare na mweke mwega wa kuhuthira mitambo na ugi wa kimitambo gukuria bururi wa Kenya. When we look at AI especially, all these are technologies that are going to completely revolutionize how we do, how we work, how we move, how we think. Be at the forefront, lead the way, and I'm sure that with that your success will not be just for Kabarak University but for Kenya and Africa as a whole. Thukuru uyu utanyite gutiganiria uhuthiri wa thitima na kuigirira hinya uyu mweru kwambiriria mweri wena mwaka ukite. Ikinya riria murugamiriri munene wa thukuru uyu niwe Gideon Kipsiele Moi augite ni ria bata kuri bururi na gitaro kia Africa. We are going to invite you again, God willing, but we're going to go off grid as an institution, completely off grid. We'll be starting with Moi High School, Kabarak, and proceeding then to the university. And to us, we are driven by biblical perspective. So we'll be switching off KPLC tunaweka our standby, and we'll be switching on God's energy, what God gave us, natural energy, the sun. Haduine hasheshe ni hakuye nawe Inoro FM kuma Kabarak kaunti ya Nakuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Unyitanĩri wa thirikari ya Kenya na thirikari ya Ngeretha harĩ gũtuithania macira marĩa makoretwo magomeire mbirarũ cia Ngeretha iria cikoragwo gũkũ bũrũri-inĩ cio Batuk nĩ wonanĩtie gũkorwo ũtarĩ na wendi mwega harĩ gũthingatithia kĩhoto kĩa andũ arĩa mahutĩtio nĩ macira macio, na mbirarũ icio cia Ngeretha cikoretwo igĩkuruhanio na mahĩtia ma kũhira airĩtu mahu matũũra-inĩ marĩa ciathiĩ gũtabania mathomo macio na gũcoka gũtiganĩria airĩtu acio thutha wao kũheo ciana. Oho mbirarũ icio no ikuruhanĩtio na waganu wa gũtigaga nduthoki oguo hatarĩ kĩharĩro iria icokaga kũrehe hathara nene iria nĩ hamwe na ikuũ ta ũrĩa Gĩthui wa Wairimu aratarĩria. Ona mbirarũ cia Ngeretha ikĩrĩkanaga gũkorwo na kĩguni harĩ mũingĩ wa kaunti cia Laikipia na Samburu nĩ cionekete kũritũhĩra aikari na njĩra itiganĩte. Ciana iria ciaciarirwo nĩ mbirarũ ici igakinya kũgimara itarĩirie mũthutũkanio ũrĩa cianagerera kuona irĩ ngothi njerũ ĩndĩ maithe nĩ mathire mairĩria. Tumepitia challenges mingi sana kutokana na hapa Batuk. Kusoma ilikuwa shida, saa zingine kwenda shule miguu bila viatu, discrimination pia, watoto wengine wanatuita wazungu. Kwetu si hapa, tunafaa turudi kule tumetoka, na sisi tunajua tumezaliwa hapa. Mbirarũ ici irerikana gũtigaga nduthoki hatarĩ kĩharĩro na arĩithia mũno wa Laikipia Rũgongo nĩ matarĩirie hathara yacio itarĩ yagĩa na mũrĩhi. Wakikuja pale kwa ground, pahali sisi tunakaa na pahali wanafanyia hizo vitu zao ni kama 600 meters. Mtu anaacha bomu chini, ng'ombe inakuja inapitia juu ya hiyo bomu. Hiyo bomu inalipuka. Ikishalipuka inaua ng'ombe. Kama sasa juzi wakati ile waliua ng'ombe yetu 62. Na ciro ũrĩa wanatũra kuma mwaka-inĩ wa 2012 wa Agnes Wanjiru ũrĩa wĩrĩkanaga kũragĩrwo nĩ mbirarũ ici na nyuki. We also have another case that is unresolved of Agnes Wanjiru. This continued silence, this indecisive and delays that are happening in the county strongly shows it will increase public mistrust in the community and pain to the affected community members. Maya mothe mekikite wetha kihoto kuonekete gwĩkururia na njĩra nene. Imekuwa shida sana mama akitulea akiwa peke yake bila baba. Kisha mali nimefikisha hata kama anafanya kazi malipo iko duni. Ile tungeomba ni justice. Rũhonge rwa Vocal Africa rĩu rũthingatĩte thirikari ĩhĩke mĩhang'o ya gũteithĩrĩria andũ aya kuona kĩhoto kĩao. Our call to the government and the British High Commission is to take full responsibility and accountability into protecting the rights and prioritizing the citizens of our country, and also ensure that we link them to the right measures that they can access the justice, and at the same time review the bilateral agreement between the foreign military presence in our country. Inoro FM de county ya Laikipia Gitagwo Githui wa Wairimu. Kuma Laikipia tuthie kaunti ya Uasin Gishu na atwarithia a bodaboda muciini wa Eldoret ni mathingatĩtwo marũmagĩrĩre matawa ma traffic nĩguo gwĩthema mĩtino, na matawa macio magathĩkĩtwo barabara-inĩ itiganĩte muciini wa Eldoret. Ahũthĩri amwe a barabara makiuga matawa macio nĩ makuhanĩrĩirie mũno
no uguo makongerera muhatikano wa ngari ithenya-ini ria kunyihanyihia. Mwandĩki Salome Murugi ni aratarĩria. Kuringana na maafitha a kurugamirira maundu megie ugitiri thirikari-ini ya kaunti ya Uasin Gishu marauga ati atwarithia aingi a bikibiki matithingataga mawatho megie matawa macio na uguo kuiga miturire yao hatikaini, undu uria marauga matigwitikiria uthie na mbere, na uguo makaruta mukana kuri atwarithia a bikibiki aria maragarara mawatho macio makiuga ati ni magutacokirio makinya maria magirire ma kiwatho. Nataka kuomba waendeshaji hasa wale wa motorbikes ya kwamba tuweze kuheshimu traffic lights ambazo tuko nao kwa mji wetu wa Eldoret ili tuweze kuepusha ajali. Inasikitisha kuona waendeshaji wa pikipiki wanapita bila kujali hata usalama wao wenyewe. So tunaomba ya kwamba tuweze kuzingatia ili tuhakikishe ya kwamba kila mtu anafika. So hali yetu nataka toa tutahadhari kwa wale ambao wanapita traffic lights. Naomba ya kwamba waweze kuzingatia traffic lights. Otherwise tutaweza kushika hizo pikipiki mpaka siku ambazo tutakubaliana ya kwamba tutatii masharti ya barabara ambayo imewekwa katika mji wetu. Etana riri iketio ororere atwarithia amwe a ngari oro hamwe na atwarithia a bikibiki maikitie makaya mao iguru wa matawa macio ma barabara makiuga ati nimekiritwo handu hakuhi muno, undu uria marauga ni twaragira gukorwo na muhatikano wa ngari tauni-ini ino, na makoria thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu kurora ringi ndeto iyo. Ni maciongereire muno na njira nene igakorwo ta Uganda Road ena traffic light inya na nika distance kanini muno, uguo handu ha ku control traffic kuongerera jam thiini wa bara iyo nene. Tariu ngari cia kuma na Ikuru ikiingira tauni jam irakorwo yanjiriirie kuma haria Rupa Mall, tondu haria Zion Mall hena traffic light ikiritwo na makinya maya 10 tu nginya hau Paradise ningi hena traffic light. Hizi taa za traffic zimetuletea msawa, ni vizuri, lakini wameweka karibu sana. Ukienda 500 umepata taa, sasa limeleta jambo hata kushinda kupunguza. Sasa kwa tunaomba kama moja ingewekwa huko Police Bakery na moja iwekwe huko town ingekuwa sawa, lakini sasa hii imeleta jam sana. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, jitawo Salome Murugi. Shesheni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Muthia wici wa irio cia migunda na uthiite na mbere na kwehereria matura-ini ma Kimarure na Karinga Mission mwena wa Gatundu ya Muhuro kaunti ya Kiambu. Arimi makiuga aici acio makoretwo magitabania wanangiki munene migunda-ini yao. Maugite nduma, makorobia, nduma na marigo nicio mehokaga kumahura njeki kiwonjoria, indi kio kiao giothe gikoretwo gikiurira thi thutha wa ekinae kwiguna nacio. Mwandĩki Werwa Mwangi tutirihere na riboti iyo. Kwĩrĩria kwa ũici wa irio mĩgũnda-inĩ nĩ gũthiĩte na mbere na gũtũngia aikari a matũũra ma Kimaruri na Karinga Mission Gatundu ya Muhuro kĩgirĩko kĩnene, amwe gwake marakora mĩgũnda yao yanangĩtwo nĩ ekinaĩ. Njĩtagwo Teresia Waithĩra wa Gĩthĩnji, na ndĩna kĩeha mũno tondũ kũrĩ andũ marokire gũkũra ndũma ciakwa ciothe ithĩ, na ndĩretereire ngũrĩre ciana ciakwa cioka thigũkũ, na gũtirĩ kĩndũ matigĩtie ona kĩingĩ makũrĩra. Mĩkora itoĩ kũrĩa ĩroimire na gũtirĩ guoka ũndũ ũngĩ ta ũcio. Arĩmi amwe na ruo rũingĩ ngoro maugĩte makoretwo makĩrĩma no matirĩaga amu cigethagwo citarĩ ngoro. Mĩkorobia kuma rĩrĩa ndahandire ndirĩ nderia, ngĩriga atĩrĩ andũ a maiyaga metagĩra mũndũ ahande-rĩ makiumaga na kũndũ tũkĩmenyera ũrĩa tũgũgĩkwo arĩa maiyaga tũkĩmamenye. Njĩtagwo wa Mũgũre. Nĩtwaigua ũru mũno tũkarigwo ndũma ici nĩcio itũteithagia na nĩcio itũheaga kĩrĩa tũrĩaga na tũnyuaga, no rĩu twĩ gũkũ gwitũ miceni tigathiĩ ikenjwo tukũ wa ũmũthĩ ikamunywo ikĩteangagwo mĩero ĩkĩanangagwo ĩkarengangwo ũru, na ndũrĩ tũraigua ũru tondũ nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ twĩkĩhandagĩra andũ magacoka magatuĩka meraraga makĩiya. Nĩ tũrenda kũmenya acio maiyaga nĩa, tondũ tingĩtuĩka tũrĩthia tũgatuĩka atĩ tũrĩrĩmagĩra andũ tũgakua thumu tũkandĩkana na hĩndĩ ĩyo andũ nao magatuĩka atĩ nĩo marĩũkaga gũtũiya. Nĩrĩo tũtũmĩte ngoro ciao cinamĩkũna makiuga irio cita marigũ, ndũma na makorobia nĩcio makoragwo marorete igũrũ nĩguo megĩre kĩndũ mũhuko, no rĩu matigĩtwo mekonotete. Niĩ ndingĩmenya thaa iria marokire tondũ nĩ haraihu na mũciĩ, mũgũnda wĩ haraihu na mũciĩ tondũ mũciĩ wĩna gũkũ bara na gũkũ nĩ ngurumo, ũguo niĩ ndiũĩ marokire thaa cigana. Niĩ nĩ kũmaka ndamaka njũkĩte gwetha kũrora ndũma ngakora gũtirĩ kĩndũ ingĩkũrĩra ciana ciakwa. Ihoya rĩao nĩ kũrĩ honge cia ũgitĩri na wathani wa matũũra makũrĩre maitho arĩa marĩ thũgũrĩ-inĩ ya magetha maya, amu nĩo makoragwo makĩenderio nĩ tũrĩa nĩme. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Ndũng'ũ kuma Kimaruri, na gũkũ nĩ tũrarĩte tũkĩiywo ndũma, na rĩu nginya nĩ tũrarigwo nĩ amatũiya ndũma. Tũrenda ũtongoria wa matũũra ũtũrorere ũhoro ũyũ tondũ rĩu nĩcio tũrorete igũrũ, na rĩu nginya rĩu nĩ tũrarigwo nĩ atĩa, to nginya marigũ no maraiywo, atarũ mararĩte magĩtũiya ingĩ makakũra magĩtĩra igũrũ, rĩu ũhoro ũcio nginya nĩ tũrenda ũtongoria wa matũũra tũrorere ũhoro. Ngiriboti wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Karinga Gatundu ya
muhuro ni njitagwo Wero wa Mwangi. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Na duda dono etenyerete koi wata ike kade nie huroke no nige done konita na bate tekere makere na hinya na duda dono etenyerete koi